ndikona ni kahinda ga kimuri no mbere ya tuthite kwi ndiritwa ihura ni kitombe turore mohoro maitu na njira nguhe ambunge aria makoragwo makinyita mbaru munini wa President William Ruto itanyeni rya kare gochika mutongoria wa gatano wa bururi mwaka ukite magwita tini mathugundite kamiti ya kunanira njungwa nake kwariria kiria gitaru gia gatagati gigakorwo gikiinukia kia munyita mbaru no mahore rangethanira na mito ya Ruto uriga ati mundu uria uri na hinya wa kwariria kana kwariria bururi kana kwariria bururi wa gema nderetini no yothe ya uteti ni President Uhuru Kenyatta. Martin Munene ari no horo cio makiria. Githurano-inĩ kinene kia mwaka ukite gitaru gia gatagati kina uhoti wa kuruta aikia kura aria aingi muno guku bururi-ini na kwa ihinda riri gukoneka ta gigukorwo gikinyita mbaru mundu kuma gitaru kingi batika-ini cia giturwa gia president. Umwe wa aria maugite ni magakorwo irebe-ini ari munini wa President Dagitari William Ruto na niwe ambunge aria mamunyitaga mbaru marauga mathugundite kwaria nake. Mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua akiuga marenda kumenya uria gitaru giki gikaguneka kia munyita mbaru muno maundu-ini makonie wonjoria na urimi. No nginya twebange na thirikari yo njeru iroka na njira iwe ya kwibanga andu agitaro ya gatagati ti uhoro wa kwaria ati Gachagua kaheo gitikiriku Uichung'wa kaheo gitikiriku bana ithuĩ ni tumenyete ati giti guthiru kiugite tondu giti giki gia president giguku gwitu na mugikuyu ni urakaya nginya gukira andu aria angi koguo dawa ya kuhonia maundu ma gitaro gia gatagati tigiti dawa ya kuhonia maundu ma andu agitaro gia gatagati ni maundu maitu maria twendete na maria twikirire ngoro-ini citu maundu ma biashara uria biashara ya mugikuyu ikugitirwo nigetha icokere gachire. No ni kuri atongoria angi ta mubunge wa Nyeri tauni Ngũnjiri wa Mbugu aria marauga ati atongoria aya matingihota kunanira njung'wa na Ruto kuona o ni metikirire kumunyita mbaru mbere ya miario. Andu aya majire gwikira Ruto campaign 2018 mamwikite campaign miaka 3 ni mathire gwake already na magi commit na makeheana he Ruto gutuika ati riu no macoke kuga ni mekwaje ku negotiate ndio niki maramwitia ndu riu onagerega kumaheri megwika ati ni mekukiuma na ni mathire ku already na makihika essentially mundu no ni mahikire ku campaign ya matuwe mekagira muthuri ucio ni hinya muno gutuika ati riu muthi mutandinde kana Rigathi kana Icung'wa no ukire aje kuga Ruto ni muru undu kiria maretire Ruto dana mahe no ni ndereti yajitie kugia urugari. MCA amwe makiuga miario na munini wa president ni yagireire kuona riu ni monete Ruto uria hwana kaundu ndungiariria na mundu utae murata waku koguo andu aria mara miss interpret nyamu ino ati kwanza mufati mwaririe na mundu mutoya ineri it is very wrong na ithi twenda kuga atiriri we are supporting this 100% tondu the first thing was muthondeke urata na mundu then from there muranie riu ri tondu tiraratari what else will we get from you kana twagu support ni kitu ku get. Mutaramu wa maundu ma uteti Speaker John Kagucia arauga ni hindi ya andu kwaraniria na nikio gukoretwo na andu mareyumiria tandu mangiaririria ruriri. Kiria ni maundu tugukorwo tukiona tugithie na mbere matuku meguka ati ni tugukorwo twina negotiations nyingi makiria no as to whether kana riri niro ihinda ria gukorwo tuki negotiate direciria bado ihinda ria rigukorwo riagiriire makiria ria ku negotiate ni ihinda ria maundu ma BBI megukorwo mathirite akorwo kana ihinda ria BBI igukorwo eigireirwo nekarika mahinda macio nimo megukorwo mari magiriru makiria ma coalition building ona gutuika no nginya mithingi thondekwo muthi. Ngũnjiri arauga ati atongoria aya matire na hinya wa kwaririria ruriri hari Ruto kana mundu ungi akiuga mundu uria uri na hinya wa gutongoria miario ta iyo ni President Uhuru Kenyatta. No nginya gakorwo metha-ini iyo agika interview ndu we ni akoretwo hau na aramenya uria uthamaki uthiaga na mbere ni akumenya mundu uyu ti mwega mundu uyu ni mwega uyu no tumwihoke uyu tutingi mwihoka koguo gutuika ati mutari Rigathi kana Icung'wa kana Ndindi no matuike ati no matuika ndio meguthii kurugama mbere ya andu kuga ati ithuĩ turacirire na Ruto arega gwitikira kiria marenda megwika ati ni kuma mekuma mamutige no kana gukorwo niguo marenda toko ni marakinyire handu mana utie kundu Ruto arathi maje gwiciria na mundu uyu ni twetha gacira ga kuma akako ni gacira kao ga kuma koguo njuge micemanio ni guthie na mbere na tulicemanagio hindi na ni turiuga ore turacira na tuge maundu ma mugikuyu matikwarerio na mundu umwe tondu ni watwendie kana athie hangire nda yake kana family yake nikio turekirire kamiti tondu kamiti ndingiendia ruriri
na riu tutikwenda maundu maitu makorwo moko-ini ma mundu umwe. Maundu maitu mariciragwo ni kamiti, no ngirora kamiti iyo ina andu othe a Mount Kenya region, gutire county itari na mundu wi hau. Kagucia oho ni augite ati gitaro giki kina meciria maita meri hari aria mari thutha wa Ruto na aria mararegana nake, na o andu no nginya makaumira na kwira muingi uria uguteithika ni utongoria wa o mundu. O grupu iri negotiate na mundu uria marikorwo magi support ari candidate wa president. Koguo grupu iri supportaga deputy president onakorwo mari thiini wa mwena wake no nginya mari negotiate, tondu muingi wa Mount Kenya ndungitikira kuingira tu matekumenya niki maroya, na koguo no nginya mari negotiate mari mwena ucio wa deputy president. Na waria megukorwo me mwena uyu ungi, akon ni mwena wa Raila Odinga kana ni mwena wa Moi kana ni mwena wa Mudavadi, o mwena uri tuika na o mari negotiate na mundu ucio uri magakorwo mari mwena wao. O muthenya urakia githurano kinene no gukuhiriria kirakuhiriria na kirima gikonekana no kigayukanite. Kiuria kinene riu kirikana irebe-ini gitaru giki gikaria na mugambo umwe kana o mundu akarora mwena wake. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Martin Monene. Nega muno Martin. Mutongoria wa ruhonge rwa uthuthuria George Kinoti augite ati matharaita maria maronanirio riboti-ini ya mwanya ceceni-ini ya Citizen TV ti ma ruhonge rwa borithi na kaimana matiari moko-ini ma maabitha ake. Akira andikia mohoro gikaro-ini kinene kana cikaro-ini nene cia DCI, Kinoti ona kuregwo ni atetetie kana atetete kwaga gukuruhanio kwa ruhonge rwa borithi riboti-ini ne kiharirio niguo guteithiria gukinyukiria makinya ma kiwatho ma aria magikorwo manyitite itemi waganu-ini wa gukomborithia micinga. To thank Royal Media Service because they have committed themselves in a letter which they surrendered the weapons and the uniforms which were gathered to us here. And if you see this letter, the entire story was that the police were behind this and the ones who gave out the weapons and the uniform. We were the accused, the police. We are the ones who are the owners of this. We are the ones who give them to criminals. If you look at this letter of surrender, it shows 8 items, but if you see like AK-47, surely, in all fairness, to say is for a police firm, it could be having a police identification serial number, which they have confirmed belong to a police, and even if it was deleted, we could be seeing not only the direction of the serial number, but the direction of the police identification. The expert is here. I'm going to show you, neither even the pistol, which actually I've seen it today in my lifetime. This is the first time I'm seeing that kind of a pistol. And then, again, why I thank the Royal Media, they have said we remain available to answer any questions that you may have on this matter. Thank you so much. Nitana gutora kumuru gutwa ihura Kenya be gutware kuri igoti-ini ria Supreme kura kwina mihango kana ya kothorima no gwagirire gutuika Chief Justice kana mucirithania munene uria wi king'ang'a-ini muthenya wa umuthi ni mucirithania wa igoti ria gucokia cira riko William Mouko. Reke tumbe hanini gicoke gutware kuri mwena wa Kimuri. To some of us who worked in the judiciary in the early days, this is really a dream come true that now you can talk of 17 billion to the judiciary. But the judiciary has also grown in numbers and in activities, and so money is very critical in reform. Thank you. Thank you, Your Honor. How would you describe your leadership style? Are you democratic, maybe too democratic? Are you authoritative? How would you describe yourself as a leader, Your Honor? I am very democratic, and my colleagues in the court will tell you no decision is taken from my office alone. Just to give you one example, everything we do in that court is done as a team. I'm just a leader. We looked at the number of applications pending in our court, 1,700 applications. Some were filed 4 years ago. Applications for stay, for injunction, simple applications.
we, after I identified the problem as the team leader, I assembled the judges and staff, and I told them this is the problem. I knew what I wanted. I wanted us to clear this backlog of applications. And proposals came from the floor. Ni mucirithania William Ouko uria nawe mutongoria wa igoti ria rithi wa Supreme ria gucokia cira riko Court of Appeal agithurimwo muthenya wa umuthi nigetha kurorwo wagiriruku wake kana wigiririki wake wa kwenda gutuika ni mwe aria maikitie haria kwenda gutuika mucirithania munene tuko tugikara tugicokeria kuu mahinda kwa mahinda nigetha tuigue uria arakiuria cira na uria aracokia na noigwa ni orio amba orio ungirora weta Ouko ri mutongoreria waku hana atia aigani uria wa democracy kana kwenda kuruhania andu othe agutana tuo itwa nono ciria guthi na mbere na kurio kahinda kadenda gutwara mwena rongi wa studio nigetha tucemanie na mundu ogwitwo wa ihura nigetha riu stand by wa ihura kiharo ni giaku nigetha tutware uhoro wa migunda turime na tumenye uhoro wa urimi wina umithio na kiharo ni giaku ndino ndungi ucio ne muthuri wetagwo William Ouko na ni ndakwirite andu aria ndari na bata muno nao ni ngatia na Ouko o muno ni arenda gwa pick candidate aria arenda guthikiriria koguo ni nguthikiriria nake Ouko na ngatia ndana gitokuhithia muthenya wa ira muthenya umuthe turari horo wigie ndoi twina igimeta airitu ndiwe kana megwetekera kada meta ladies kata meta Nyarari noro wigie urimi icio nicio tuko tukiaria muthenya wa umuthe handu-ini ha Michael Jenga na twambagiria na kiugo kia mwathani twambagiria na kiugo kia Ngai o muthenya Fetero wa mbere 5:67 Fetero wa mbere 5:67 kauga ni undu ucio mwinyihagiei mutongoretio ni hinya wa Ngai niguo amutugagirie hindi iria yagiriire yakinya rekagiriria Ngai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni amurumbuyagia kiugo kia Ngai Fetero wa mbere 5:67 umuthi ageni ande nao muthenya umuthi twarora ni World Creative and Innovation Day thiini wa thi ndina muthoni karume karibu sana. Asante sana. Karibu. Asante. Wona ko tare mukeno. Asante mukeno. Ka ni kamera wona takingiha. Asa. Geithia eroreri. No shokyo twire ni atia wekaga. Eroreri ni ndamugeithia njitagwo muthoni karume ni ndi murimi wa ngurwe uhoro ya ndutaga ni wa kurithia ngurwe kubundithia arimi kubundithia yuthi kubundithia murimi wothe ungenda kuiga ngurwe o hamwe na kumonia njira iria yagiriire ya urimi wa Kĩrĩu wa ngurwe. Karume ni muthe kana fa Karume ni muthe ni muthuri muthe tagwo ngati no le magirako ni magira mwena wake no haha bara irekagira cia college nĩcio boy kare nako Kagia Road ni mwena wa guthie na Githunguri Girls haha Kagia Road uka ku join area igana ate area turimaga hare ngurwe ire ni half an acre no riu na kutuitaga thumu na kurima it's like 1.5 ngurwe tutwaraga thumu ngurwe haiganagira ngurwe ta 300 kana mana kuringana na size ya ngurwe riu icio nicio wina cio ni tupunguzite ni undu wa king'uki giki no ndi migunda ire ndi ku na kungi gwetagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ kwa mai mother-in-laws kuria kwa mathini wa Janet one ku riu kuguo toto wina ta ngurwe cigana toto thaa ici ndina ngurwe ta 200 ma 50 no nyingi ciina mau koguo ni ku multiply very soon mundu umwe akona ngurwe 250 na ici ciothe ni nginya ciana kwaja mwana wa ngurwe etagwo ate piglet ni ari ritwa na Gikuyu riu no ugire ni kana ka ngurwe kuguo toto na wina andu aigana wira muno ngorwo na andu eri a wira ni undu mwega ucio ni muthoni Karume ningi ndina Wangari wa Kuria karibu sana Wangari ogeithia roreri ake muri
Thank you muno. Nĩwega gũkorwo show-inĩ ũmũthĩ. Njĩtagwo Wangari wa Kuria. Nyumĩte mwena wa Nyahururu na rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa njũĩkaine narĩo nĩ Farm on Fire harĩa YouTube. Na nĩmagira mwena wa Gĩtengera. Hau nĩho ndĩrarĩmĩra taũni. Ndĩrageria gĩthomo kĩrĩa thomete kuma ndĩ mũnini nginya thaa ici kuona ũrĩa ingĩonjorithia maica makwa mataũni. Koguo ndĩrarĩmĩra Gĩtengera, nĩndĩmaga mbũkũ, nĩndĩmaga mboga, nĩndĩmaga strawberry na nginya makuno. Kĩrĩa kĩamakia nĩ mbũkũ. Tondũ Gĩkũyũ-inĩ twĩciragia mbũkũ yaciarithagio nĩ ihĩ. Ndiũĩ kana nĩ gũgĩkĩgatwo kĩrĩa kĩgu. Aca, hau wĩkuo mũno tondũ umĩte Nyahururu rĩ, ũguo that's twa socialize tuna njĩra hana ũguo. Nĩguo. Rĩu handũ haigana atĩa? Broti yakwa nĩ 1/8, noho njakĩte nyũmba, noho njakĩte ciugũ icio, noho ndĩrathondekera mushroom, arabu tondũ kũrĩa ndĩ kwĩ gĩthaka kĩingĩ tondũ nĩ yarĩ mũgũnda wa Maathai, koguo andũ mationaga potential ya kũhanda kĩndũ kũu. Rĩu kwĩ iwanja nyingĩ mũno, rĩu ngahoya maneiba ngairiga ngenderea na ũrĩmi hau. Waiga kũu nĩkuo wakĩte? Ĩĩ. Na nĩkuo ũraruta mawĩra maya mothe? Na wĩ na mũndũ? Na ciana. Na aciari othe me kũu? Aca, aciari me Nyahururu. No gũkũ nĩwe na mabiacara maku? Okay. Waiga tatandarĩra rĩngĩ mbũkũ? Mbũkũ, mbera, makuno, hau niho specializaga. No ndĩna greenhouse tomatoes, nĩnjĩkaga mboga, matharũ, spinach, garlic. Nĩ ndĩna mũgũnda ũngĩ ngomborete kwa Maathai ĩka 3 kũu njĩkaga tu garlic peke yake. Koguo toto ya mĩgũnda ĩrĩa wĩnayo nĩ igana? Nĩ about ĩka 3.5. Tondũ rĩu hau hakwa nĩho rĩu kanuthu kau ingĩgatukania. Na hau noho mũciĩ gwaku? Na noho mũciĩ. Nyuma wa mũciĩ ngaingĩra mũgũnda. Okay. Na no ũrĩthondekwo ndwara? Na njuĩrĩ. Tondũ no thiĩ ũrĩme? Ndikoragwo o mũthenya. Nĩ rĩrĩa tu nĩ inoro rĩatũma? Nona tete nĩ ũrĩa wethambaga tu Sunday. Ndakĩona nginya ndwara ngarigũrũ icio rĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wandĩkĩte? Hena mũndũ wa wĩra. No nani hau nĩho ndokaga, yo nĩ wabici. Rĩu nĩwe ũcio hau? Nĩ ũcio na kairĩ. Na nginya kamũndũ? Rĩu kũu nĩ Gĩtengera? Gĩtengera gũkakũra indo cia green? Mũno. Bata no maĩ. Rĩu twĩciragia nĩ Jangwani? Aca. Rĩu nĩwe ũragetha hau? Nĩ niĩ. Na ngano wĩna makĩria ma kamũndũ kamwe? Rĩu iria nĩ ndũĩ rĩu? Makuno. Rĩu na makuno makũragio kũndũ kũhana atĩa? Kanyũmba ka ndoro tu kanini. Icio nacio nĩ mbũkũ? Nĩ mbũkũ icio. O hau? O hau. No rĩu ũkamenya ũgekĩra nginya upstairs. Rungu wacio. Rĩu nĩ kĩĩ gĩkĩ? Ĩno nĩ mbũkũ thĩnje. Ndĩrĩ maguta ona. Ĩno nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu yumaga mbia cigana? Ĩyo yumaga kiro 900. Teyo rĩu no yume kiro 2. Rĩu nĩ ndũ icio nacio? Itũngũrũ. Cia ngwacĩ? Na mababaĩ. Mababaĩ no endagia? Kũu gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, nĩ mixed farming. Gĩtũngũrũ kiro endagia atĩa? 50, tondũ ndĩrendia farm gate. No ndatua kwĩyenderia 60. Tũu natuo nĩ kienyeji? Nĩ tũkũkũ. Nĩ twakũrĩa kana no twakwendia? Twakũrĩa, twakwendia, nĩ thondekaga, nĩ nyendagia matumbĩ ma andũ arĩa marenda mena incubator marenda gũciarithania. Manjui? Exactly. Ngũkũ nĩ wendagia? Ngũkũ nacio nĩ nyendagia, no ti kaingĩ. Ngiri. Na akorwo gĩcogo kĩnene 15. Kana mwera? Gĩcogo gĩgũkinyia kiro 3 koguo gĩgoka 15. 15? Tire ya matumbĩ? Tire ya matumbĩ nĩ 600 wĩigĩrĩire. No macio ti ma rũhuho? Nĩ fertilized. Koguo harĩ mathabu macio ũguo twatara rĩ, mweri mwega ũthondekaga takĩ? Ti horu ho, nĩ thondekaga kuma
create kindu ta kiu no na he maundu maingi ni twendagia nginya mathugumo ma mbuku tukendia mbuku tukendia mathugumo ni gutega mutekaga kana ihandu iria guthuguma nyumba uria thondeketwo ri ina miti uguo alafu ikahurwo ngata igathie nginya ndiramu riu no uguraga mathugumo ma mbuku andu aria mareka urimi wa kimerera organic farming riu kilo yumaga atia no mbuku igikaihuria kilo ya mathugumo ri kamwendagia kana ni mutwe kuraga acha twendagia me pure kiria hari na mbuku ni ciciaranaga muno tondu riu twanjirie nemwe twaguriire kihe mbuku irere riu thaa ici turi na 42 na that is just a mieri ta 12 months uguo tutianjirie tene riu mathugumo ri endia umendagia ri ni thua mweri kiumia tukoragwo twi biacara thaa ciothe no kugura macuba na tukalebo wega tukendia online andu ni matoe ni moe twi organic farmers koguo ni mekendia kaingi atia riu ne lita kana ke ne lita 1 lita kama 350 nayo ni tu ya ma na yagothi guteithia murimi muno horo wa kuhurana na tutambi wa dudu ke haria handu hakwikira dawa chemicals irio-ini ciake na ni cia kitchen garden ri ahure no ni eheria na bado no fertilizer koguo mathugumo ni gucoka is it a demonstration farm it's a demonstration farm ni tugia andu aingi muno maroka gutucerera tondu twi tauni na arimi aingi matire tauni riu magoka magakenerera ku makaria iria marahota kuria magakua imwe na magakumarugira ni no marihie kugo tituho tito kejuke korwe muthoni riu nawe ngurwe njetereire njigwe ka hihi ona ni ukiendagia mathugumo ma ngurwe business ya ngurwe iha is a demonstration farm ni kwendia pigre ni kwendia mothers ciumaga atia na niguo ritwira ntambeca cigana uthondeka mwisho wa mweri okay uria njikaga muno ri itwe koragwo ta demo farm na still ne to fundithagia arimi aria marenda kuiga tukoragwo ta breeders meaning ukorwo we breeder ni gukorwo urenderia murimi breed aguthi kurera koguo muno twendagia ndume tukendia ina ihu kana mundu urendaga piglet kaguthi kurera muno arimi aria marenda ku improve breed cia urengere moka makoya ndume kana ukorwo urenda kwanjiririo kagura ina ihu still okorwo ni urenda kwanjia urimi ni mokaga consultation mugunda kuri ukuria irimagwo atia ciheagwo irio atia mundu athondekaga faida atia ciakagirwo atia maundu macio mothe tondu urimi wa ngurwe hari thiri imwe murimi atamenyaga ungienda gu succeed na ngurwe no mwaka ukorwo ina breed njega wina structure njega no ukorwo wina irio njega tondu wina indo icio ciothe njega ri market thiagaga tondu market kwi farmers choice no hingure pork joint no uthinjire andu kimandi iria twetaga kimandi iria tugaga ni kimandi no endie cie piglet no endie ina ihu no endie ndume bua so urimi uyu wa ngurwe andu aria aingi maigaga no mwaka ukorwo uka expand your knowledge on that pig farming alafu no wendie nginya thumu wa ngurwe igoro muno tondu onaguo ni organic kiro no nungaga uru acha thumu nungaga ni kuringana niki urahe ngurwe ciaku ogoro urahe ngurwe ciaku mirogoto ona kiria cigukorwo cikiruta waste gikunungo uru no ru ithu tondu tukanagia irio citu cia gwithondekera soenuina ugacihe ni mutu muthie wina indo nyingi ni kona maize jam pollard whole maize kindu ta sunflower omena nona ni tu indo twega koguo itikoragwo na haru nginya omena no kindu kega no mwaka ugekirira ngurwe omena tondu ngurwe ni yendaga protein nenda protein ya kindu 18% nikie kure na ni yendaga energy ni yendaga vitamins no ta mundu na ni yendaga kindu gigutuma calories cikocie nyingi irio-ini icio nikio riria yaria that wholesome kindu kiu giothe ri gitukanitio hamwe nikio tugitaga soenuina ta njira
mothers yuma mbia cigana mothers ireretwo wega ri tondu mothers mundu areraga kuma gaciaro nginya 7 months yakinya 90 kgs ukamihe mbegu wamihe mbegu ri igaciara after 3 months 3 weeks 117 days runona ni umirerete like for 8-9 months. The best return ingekuhe ni kuma ngiri 30 to 35 riu ina ihu investment riu ukemiendia ngimienderia riu mundu wa guthi kurithia 30 to 35 arafu kana kagura kaumaga 3500 to 4000 dume nayo yumaga dume ira serve yumaga ngiri 25 to 35 kuringana na breed ngoro iti savago ndakerirwo ni igotanagia venereal diseases itiheagwo dume AI ni ikoragwo kuo no if you are okorwo wi kuraihu na mugunda ri no urugari wa ngurwe ukaga thikũ 72 hours peke yake yate muruke hau ri nona okorwo nduma na AI yuma hau ni ugute matha koguo nikio tu advocateaga ni wega kuhuthira AI okorwo wi mugunda na ni uramenya ino ni murukiretia ukahurira vet mukagura AI pharmacies mugoka mugekira no riu handu ha kubahatisha ri ni wega gukoragwo na ndume tondu ngurwe ina murukire irio kiugo kiria kia mwisho ni umenyaga irugamaga ikaje kurora kiugo kia ndume ni kukiri kana ikaruga igetware kwi ndume igathie gwetha muthuri igathi kwi ndume ono gikorwo akite ciugo ire nguhe ni kuruga ugakora ni saviro igetwara ndietagirira nere science tone kurikato githoma ngirigasha ndo ne nyanda ukira kama udare twathoma ngirigasha twiragwo restless reddening gake ni mauthe mariku ngurwe ina muruke sana sana ikoragwo restless ni dog sitting ona ikarite thi ona wa mihore thi ekururukite another one ni ku mount kuhaicirira ire ingi then another one ni ku back bu waigira that cube ni ekoragwo bu kana kuguruma kwaza rire waigwa ya guruma ukamenya muruke uri climax ono kimiruto ogwe thi ethite kwa ndume na ikaraga tu na muruke for 72 hours no ona wa miss riu ugweterera another 10 to 15 days nigetie muruke ringi ndagwate ne tuni hana ukuthu ne kaiba reddening na gukuthutha kana pinkish ama reddish na gukaiba fiu for hedio 72 the heat lasts only for 72 hours so you should be careful as a farmer ofataire gukorwo ki observe ngurwe ciaku ciothe ukihetukira kiugo guo ni uramenya iyo muruke getie rucio tondu first signs yabagia kuiba kadogo ina red riu the following day ugakora ibite few negatwika red tondu rimwe murimi ni ikagia ngurwe kwa ndume ugaigwa kuhurira thimu agakwira ni irarega ndume ngurwe ina muruke mwega ndiregaga ndume ithie rugamite koguo ngiona ikirugaruga either muruke ni kura wora kana muruke ucio ti mukinyaniru tondu muriku idiragwo ndume ni ihuraga ciageke asha ndume uria ikaga ri yarikia gucavure iyo ino yarikia muruke wathira ri ndume ndicavaga ringi yarikia gucavu ni imenyaga nimesavu nimemaliza ndengimehutia ringi nikio onaga riria ikuria ri ni anjia kumeingate mihure yume tondu riu matirateithania ni arikirie uhoro ucio matirateithania nayo oiga piglet na igucoka uguo agweta 3 months and thiko cigana piglets iciaraga 3 months 3 weeks 114 to 170 days ko egiciara kauga ciaro yaciara tatoigana iciaraga first time etare yaciara ri iciaraga ciana kuma 8 to 12 ama kuringanaga na uria waheire mbegu na breed na weight ko ungehege kanini gaticiaraga nyingi the best weight ya kuhe ngurwe ndume ni 90 kgs live irugamite no guthima ni tuthimaga ugathima no egie muruke urekete tondu ringi ni kanini ni kuri tumiruke tukaga turi tuyang na hau niho arimi aingi mamikaga mistake kamuruke kayang kajagia mieri 5 nona gakura ka mieri 5 gatikinyete 90
Nĩ gaka fertile nĩ kanjia kuonia signs, but that is not mature heat. Ndũngĩhe ndume karĩ ũguo. Koguo ũbataire kũmĩhe yakinyia at least 90 kgs. Wamĩhe 90 kgs ũmĩtaragĩra, wamĩhe ndume ũkamĩtarĩra 21 days, ũkona kana nĩ gũcokera mũruke. Rĩu ũkamenya nĩ yanyita. Ya gũcokera ũkamenya nĩ yagĩa ihu. Koguo kuma rĩrĩa wamĩsavĩte, okorwo wamĩsavĩte date 1st, date 22nd umark kwa records zako. Ukarora date 22nd ibataire gũcokera mũruke. Ya gũcokera mũruke ukongerera thikũ 117 kuma rĩrĩa yasavirwo ukandĩka ĩgaciara mũthenya ũcio. Nona ndũrĩtindaga ũkĩbahatisha ĩgaciara rĩ. Nĩũkũmĩeheria ũkũreka ikare na iria ingĩ kana nĩũkũmĩeheria yakuhĩrĩria gũciara kana yarĩkia gũsavwo ũmĩcokagia kũrĩa cube ĩrarĩ. Yakuhĩrĩria gũciara tunakuanga na farrowing areas. Farrowing areas rĩ nĩ harĩa ciciaragĩra na nĩ harĩ gakiriperia maternity ya koguo gĩaka nyũmba no nginya ũrĩaka wakaka maternity ward hau na kamaternity nĩ ikaragio ndĩgakomere piglets. Ũngĩkorwo na mother itarĩ na mothering ability njega nĩ wega kũmĩikaria. Arafu arĩmi aingĩ matimenyaga ngũrwe ũtukũ ndĩonaga. Koguo ũngĩkorwo yaciara ũtukũ mĩkĩrĩre tawa okorwo ndũrĩ na thitima kawakie thitima. Nĩkĩo yaciara rĩ nĩ ĩrona twana tũtũ nona ikinyaga tondũ rĩrĩ ngũrwe ĩno ĩkomire ha mathaa 12 ĩgĩciara. Ngũrwe ĩciaraga kamwe ĩgaikara kamwe, ndĩciaraga atĩ tuothe hamwe, ĩciaraga kamwe. Koguo no ĩtake even 5 hours ama 6 hours gũciara. Koguo nĩ wona tondũ nĩ kwambĩte gũkoma ĩna labor maya mathaa maya matano ĩgũkorwo ikarĩte on the floor for 12 hours ama more. Koguo yokĩra ĩnogu. Nĩkĩo twĩraga mũrĩmi at least ũmĩikarie yarĩkia gũciara yarekia thigira ũcio, ciana icio ũrĩa cirathiĩ ciongete ũkarekia ũgacieheria ũgacigia criperia. Criperia nĩ kanyũmba kakagwo kanini harĩa mũndũ ahingagĩra twana tũu. Nĩkĩo rĩu yokĩra rĩ ndĩngĩtũranga kana ĩtũkomere. Ũkamonitor for 1 to 5 days. Rĩu ũrĩ tũhingũragĩra tũgoka tũkonga after 1.5 hours tũgoka tũkonga after kitu 7 days tuko turanite kwĩrehe na gũcoka. Nona hĩndĩ ĩyo tũtigũ crash nĩ nyina tondũ no ĩkomere nginya ciana mũgwanja. Gwe komaga na matharau mũno. Nĩ kũringana na ũritũ. Nona ĩrĩ nditũ ya koma kĩũritũ kĩu na gapiglet kau nĩ kanini mũno. Rĩu oiga tunana nginya 12. Tunana nginya 12 rita rĩa mbere. Rita rĩa kerĩ thia yongereire. Ũrĩa rathiĩ ciarĩte thia yongereire namba ya liters. Yaciara rĩa kerĩ yahota gũciara 16 ka 14 ũguo. Okay. Mothers ũngĩikara nayo ihinda rĩigana atĩa? Mothers ũbataire gũikara nayo at least for 3 years under good management. No korwo ndũramĩhũnia irio rĩ yaciara rĩa mbere rĩa kerĩ ĩkoyana mũtikai ndũngĩmĩrorera tondũ ĩhĩnjĩte. No if you are taking good care, ni ũramĩtheca, ni ũramĩdeworm, ni ũramĩhe multivitamin, ni ũramĩhe irio iria ciagĩrĩire na maĩ matheru na nĩ handũ hatheru, ngũrwe ĩyo no ikare nayo 3 years o ĩgũciaragĩra. Kaĩ umĩte kũ tondũ mũndũ aratũmĩra kiugo mũtikai? Niĩ njiarĩirwo kũrĩa Karatina kũndũ gwĩtagwo Maguta. Ndũgakĩria hau. Ndigo mũndũ amenya kiugo mũtikai. Koguo gũcererwo kiugo ũrĩhagia andũ atĩa? As a demonstration farm. Gũcera gũka gũthoma kuma gwaka kũrera kũhe irio ndawa maũndũ macio tũchargeaga 15 to 2,000 per person. Ũgoka ũgathoma. It's a learning session of 6 to 8 hours per day. Ũgoka mũgũnda kana mũndũ ũngĩ nĩ ndĩmathomithagia na rĩu demo tũgathiĩ hau mũgũnda gakĩmonia ici nĩcio breed cia Duroc, icio nĩcio Radress cibindagĩrwo ũguo drainage yakagwo gũtikanunge tondũ ũngĩakĩra ngũrwe ũru nĩ kũnungaga. Teke tũke kũrĩ we Muthoni tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ creativity na innovation. Wakorwo wanjĩra atĩ nĩ kũbutwo wabutwo tũcokie na thutha guokire atĩa nĩ ũndũ wecirĩtie kana mathĩna maku guoka atĩa nĩguo wambĩrĩrie ũhoro wa kũrĩma. Ndona atĩ ũrathondeka mbia na mbũkũ na nĩ kĩhĩ wagũrĩire mbũkũ?
gwokire atia kwariri wabutitwo ri na ungehe opportunity ya kwirwo ucoke wira no ucoke no wari na kioneki ningatuika murimi niguo ndikuria kingi kia maundu maya ri na covid muratwarana atia ni undu wa technology. Thank you. Kiu ni kiuria kega muno uria ngugaga nyumite Nyahururu kuu ni kuo ndereirwo na kuu ni kuri Nyahururu igwa miti igwa miti kwa bari akaruga na gavana Muriithi na gavana Nanok acio tene igwa miti no hau mite gavana nderitu Muriithi na Nanok andu aria othe moe Nyahururu hau Jarabat magaithio muthekuria kuno kwa nyumuci ni ho arenderio kuhera Ikipia University kana hau mbere taoni we muthe riu ndereirwo kuu na ni ndirikaire tutu wiki aria tuciaraniire nao ni mwana koguo magithi guthaka na magithi kuhaica miti ndatigagwo ndina mam hau kunyitwo guoko na mamu wakwa ni arimaga uria tutuya mami aitu ni marimaga tene no matiarima kwendia marimaga nigetha family yone irio kana relative ka heo idefe undu tocio so ngianjiriria ngikara nake ngikura ni ndonaga uria ararima na ngarima na ngamuteithia no ndatwika ni hindi ya kurikia form 4 ngiuka Nairobi gwika degree yakwa guthoma koguo ndionire urimi wi wa guthondeka mbeca woima Nyahururu ni undu wa githomo wathomagira ku University of Nairobi niho ndekire Bachelors of Arts alafu so ngiukari ona aciari akwa matire expect ni gukorwo ndi murimi marenda thie thome na ngie wira uria tu mundu akoragwo bangeirwo na ningifuata tu uguo so ndiakoretwo ndiciritie urimi no uthondekere mundu mbeca tondu ndionire mami agithondeka mbeca ciari citu cia kuria then ndoka guku ngika degree yakwa ngicoka ngika masters USIU na ngiona wira mwega muno Westlands ni ndarutite ku miaka 5 project management ndakaga ndari kambuni ya gwaka manyumba no riu ri economy githiuru capping ya 14% iki affect andu aria matuheaga maroni nigetha tuhote kutika project kambuni ikiamba guthira uguo riu demo ciendire na ndo ndireka njikarite tuo uguo ngirikana ni twakaga kanyumba mwena wa Gitengera riu tuke have ko move mwena ucio tukirikia nyumba ihenya riu taikaraga ko riu mwena muthe twina muthe ko na cia na muthe tifafa guo ni ndo wa Kevin muthuri wako na muthuri na mwena tumundu ndina kamundu kamwe riu nirio gaka kangigoka riu kwathie gwetha wira gitwika challenge riu gitwika tu ni guikara tu nyumba nyambe ndere nyone ni atia gikara tu uguo ngiririkana mami witu ni ari na kitchen garden na andu aria estate othe twari ni makoragwo na handu at least matiragura thukuma na spinach na gitunguru kiugo nani na ndire kindu tha ici maundu manjikarire nginya ndina roni ya Barclays ri kenani at least hande tuthukuma ndigacokage muhuko ndigacokage nduka kugura riu uguo niguo Farmer on Fire aciarirwo tiare ni kindu ndabangite ni Farmer on Fire YouTube channel murimi mwaki riu ni kuihuria kana kuikira miruki Jackie kujishosha kujibwa gukiga na muhaka wetikie tondu utakwetikie ndungihota kuhurwa na thina so that's how dajirie tukahora andu riu magoka makajira 2017 riu ni 2017 ngianjia na nguku tondu wafutwo 2017 ndafutwo 2016 December twathama by April ni ndajia gutwika murimi ngianjia tongiona ndire na matumbi riu haria twakite tondu kuu no muhaka ugie ngui ni undu wa security ri iguru wa kiaga kia ngui ngikira kiaga kia nguku ndona Tommy Raisi ndina ma German Shepherd ndugatheke no twanjirie na Tommy ona ndingikugiriria nginyona ngui no endagia ona ngui puppies ni nyendagia muno bethe puppies yuma mbia cigana ngiri 20
ngui kena mĩeri 3 yumaga ta hau ona tũtingĩaria nĩ pure breed. Haya no agĩũka wambĩrĩria ndambĩrĩria nĩ ngũkũ at least nĩ ndĩrona tũtumbĩ twakũrugĩra ciana na twakũrugĩra ciana hau ũguo. Rĩu ngĩka training ĩyo ya makuno ngĩhoya neighbor yakwa rĩmwe tondũ nĩokaga na mũtumia weekend kuona kana buroti yake nĩ yathire gĩthiĩ ngĩarithia wega ngĩmwĩra rĩu no hoe mũgũnda ũyũ waku ndĩwũirige nĩme tondũ ndirenda ndigwaka kĩndũ no kũrĩma tu. Akiuga nĩ sawa. Ngĩmwĩra yeni nani nĩ ndĩrĩkũheaga update to mũhaka ũke kwaura ngakwĩra mwena ũyũ nĩ mũru tondũ nĩ black cotton. Akorwo Kenya Power nĩ maroka gwĩkĩrĩra andũ mitani ni mũndũ waku nĩ ndĩrĩkwĩraga maũndũ ta macio nginya akiona okay haha hena benefit ona korwo ti cia mbeca nĩ gwĩtĩtĩra na kũgeria. Rĩu hau nĩho rĩu nda expandire ngĩkĩra matharũ kuota ĩyo yothe na nĩ ndahotaga kwendia ona matharũ makonia merĩ per week. Rĩu gĩkonia gĩkuma mbia cigana? Gĩkonia kiuma 15. Ngiri ĩmwe na magana matano. Itirĩ mbeca mũno no nona nĩ matharũ wahanda mĩaka 2 nĩ gũtua no maĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo ndĩrĩ wĩra as much wahanda nĩ ũguo mbegũ ciĩ raithi so it's kĩndũ gĩa kwanjia mũndũ ũtoĩ kũrĩma. Tondũ Kevin ajĩra ko gĩkonia kiuma magana merĩ. No Kevin eko niĩ ndĩ taũni andũ arĩa mandigicĩirie othe marenda matharũ na mathiĩ thoko kĩaho kĩmwe marenderio 50 niĩ ndĩrendia kilo 50. We arĩa mokaga gũkũgũrĩra nĩ arĩa marathiĩ kwara amwe arĩa marathiĩ kwara ona neighbor kamaro moke thaa 7 na hwaĩ-inĩ ĩto gakima na tondũ nĩ maramenya mekuona na farm gate price magoka harĩ mũrĩmi direct. Hau nĩho ũtiganu ũrĩ wĩ taũni. Na rĩu ngui hena ngui kwĩna mbũkũ no tũrendia kwĩna ngũkũ. Mbũkũ wendagia kĩ? Wendagia nyama wendagia mathasi wendagia tukendia breeders tukendia mathugumo na nĩ twendagia ona ngothi. Rĩu ũmenyaga atĩ nĩ breeders? It could depend pure breed. Andũ aingĩ mendete ĩno ĩ maitho matune ya white yothe. Ĩyo matunda makagio tuko. Ĩtagwo California white. Ĩyo nĩyo kaingĩ tũbreedaga. Yakinyia kilo 3 arafu ũkamĩhe ndume no ũhote kũmĩendia. Mũndũ ahutagia haha rungu ũkaigua tũbegũ ũkamenya nĩ yanyita. Rĩu macio mothe wathomeire kũ? Wĩna wendi wa ũndũ nĩ ũkoraga nĩ ũrathiĩ ũkĩmenyaga ũkahora. Na tondũ ndirĩ na wabici ĩngĩ ya kũroka rĩ with time ugakora maũndũ maya nĩ ndamenyire na tondũ mostly ndĩrenda gũtuĩka mwarimũ rĩ rĩu ngahota nginya gũ spread information ĩngĩ kũrĩ andũ angĩ kũrĩ andũ mekũhũrĩra makanjĩra mbũkũ yakwa nĩ ĩrarĩa twana mbũkũ yakwa nĩ ĩraita manyoya tondũ tatũ na nĩ ndĩ mwarimũ practical ti mwarimu wa theory. Twandĩkĩte nginya ibuku? Ibuku nĩ rĩtagwo How to Start Farming. Nĩ andũ arĩa marenda kwanjia kũrĩma. Na rĩu ibuku no wendagie? The thing about biashara na Nairobi especially kana andũ a city gũtirĩ kĩndũ ũtangĩendia no anjie nginya kũhũrĩra andũ iratũ rangi na ũkona na nĩ iratigia no anjie kwenderia andũ nginya matumbĩ kana igwa no kona mũndũ ũcio nĩ aratigia 2,000 per day. So the idea nĩ kuona nĩ kĩwĩ na kĩo thaa ici. Yes ndingĩhota kũgĩa capital ya 100,000 ya gũthondeka establishment ĩkũhe mbeca ciganona but thaa ici what do I have? Teke hii nĩguo tũikĩrie rĩ ũkĩrora investment hiyo yako wajera wambia na kĩndũ 2,500 na kone mũrĩkĩrĩkia rĩu ũkĩrora biacara icio ciaku ũragweta mbũkũ ngui kĩ nĩ ta mbeca ta cigana ũguo kwĩgereria? Thaa ici nĩ kũrĩte ikinyĩte almost 1 million tondũ nginya nĩ tũrakomborithia kũndũ kũngĩ ndĩrakwĩra nĩ
Ndĩrongereire ka 8th kange hau neighbor yakwa. Kaumĩte o mathukumo-inĩ ma mbũkũ. Kaumĩte o hau pole pole, haba na haba. Wangari, wambĩrĩirie ta mbeca cigana na investment yaku ĩkinyĩte ta mbia cigana? Ona kondo gwĩtwĩra ciothe wĩna ciugo wĩna icio ũragweta mothers. Cigana? Personally ndajirie na ngoro igĩrĩ ciĩna mahu. Ndajia na ngoro igĩrĩ ciĩna mahu ndendeirio ngiri by then ndendeirio ngiri 20 na ingĩ 25. Koguo hĩndĩ ĩyo at least niĩ ndakoretwo ndauma wĩra, koguo ndarĩ na tũbeca ndeigĩire. Warutaga wĩra ũrĩkũ? Ndarutaga Westlands Carbon yarĩho ya mathabu. Ĩtagwo Nyarari, the famous Nyarari. Warĩ amwe tũĩ? So ndatiga kũu wĩra ngĩona ũkĩrera ciana mũno, ũkĩrera ciana wĩ mũtumia nĩ hinya gũkorwo wĩ mawĩra-inĩ mamwe nĩ ũndũ wa mathaa. Ngĩona kũrera ũreri ũyũ wa ngũrwe ndũbataraga maũndũ maingĩ. Ngĩona nĩ kaba ndere ngũrwe iria ndĩrona ndĩhotaga kũhiũka mũgũnda na ngacoka kũrora ciana, rather than gũtindaga na kũu Westlands mũthenya mũgima nginya tũkana rĩngĩ nĩ kanini karĩ ka mĩeri nĩ ũkũremwo nĩ. Ũkĩambĩrĩria kũrĩma kuona tweta mĩaka igana ũguo? Niĩ ndanjirie kũrĩma 2016. Ndanjirie kũrĩma 2016. Koguo ũrĩmi wanyu nĩ mwĩthĩ mũno o ta mĩaka ĩrĩa ya Jubilee. Investment yothe sum total maybe. Wambĩrĩirie ta uga ngũrwe igĩrĩ? Ndanjirie na ngũrwe igĩrĩ ciĩna mahu. Kĩndũ ngiri 60? Ngiri 60 na rĩngĩ gwakĩra. Ndakirie kamũjengo ũguo, kamũjengo simple ka mbaũ na gũkorogera thĩ. Ciaciara ĩmwe ĩgĩciara twana 10 ngĩtũrera, ĩngĩ nayo ĩgĩciara. Tũtũ tũngĩ twakũra ndatũrera mĩeri 2 rĩ ngĩtwendia. Ndatwendio kamwe ngiri 3 rĩ, ndona ngiri 30 rĩ ngĩona ona haha mũndũ no one mbeca ũngĩhũthĩra hakiri ciaku wega. Gũkĩongerera? Ngĩthiĩ ũguo rĩu ngĩongerera ciugo, rĩu ngĩthondeka tugo wega na ngĩongerera handũ mai mathaino ahete handũ ha gwakĩra kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ. Ngĩaka na mahiga, ngĩaka modern, ngĩkĩra tũnipos, rĩu wĩra ona ũkĩhũthahũtha ngĩongerera. Njikaikarĩte ngĩona nĩ ikinyire 40, 50 na no ndĩrendia. Ngĩona atĩrĩrĩ, as a youth rĩ, ndĩte youth rĩ, no mũhaka ũkorwo wĩ creative to make a living. Ngĩona okorwo ndaingĩrĩra ũhoro wa ngũrwe no mũhaka learn more ũhoro wa ngũrwe. Nĩ ndavisitire revenue streams. Nĩ ndavisitire arĩmi arĩa tene rĩu ta arĩmi erĩ atatũ. Ndathire Uganda, nĩ kũrĩ farms ndathire Uganda ngĩrora ũrĩa mekaga. So I came back ngĩĩta kamũcemanio ngĩũria atĩrĩrĩ, Muthoni, nĩkĩo ũhote gũsucceed na ũrĩmi wa ngũrwe no mũhaka ũwĩke modern? Tondũ rĩa ithuĩ ciareragwo ciarĩ ya matakataka, ona andũ aingĩ moĩ ngũrwe ciĩ gĩko. Ciarĩ ya matakataka, marogoto ma thoko, maĩ citiakorwo na maĩ. Koguo ngĩona ngũrwe nĩ kũrĩ ũrĩa ciakagĩrwo, cigekĩrwo nipples, cigekĩrwo ha guota riũa, hau ha guota riũa cithiaga guota riũa kuma thaa 3 nginya thaa 7 cigacoka mwena ũyũ ũngĩ, na noho imĩaga. Ngĩandimaya ciugo icio, koguo ndathire ngĩthondeka ciugo the same. Haya, ndeka ũguo ngĩona atĩrĩrĩ, nĩkĩo hote gũkinyĩra mũrĩmi na mũrĩmi wothe na modern way ĩno ya farming rĩ, ngĩanjĩrĩria gũtrainaga wa mama wa karibu vitongoji atimia nĩyo society. Ũgatraini atimia, ngĩona no ndĩrathi na mbere, ngĩanjia gũtraini youth, mũrĩmi ũngĩenda gũka, ngĩona rĩu nduĩke breeder. Nyendagĩria andũ ciĩna mahu, ndĩmathomithagia ũhoro wa ngũrwe, ngamathomithia ũhoro wa gũthondeka irio, ngamathomithia ũhoro wa value addition, na ngamathomithagia maybe ũguo mũndũ angĩenda gwakĩra. Na so far andũ arĩa thomithĩtie they are doing very well. I'm proud, nĩ mareka wega, ona amwe me mbere yakwa na kũraihu, which is very good. Youth aingĩ a university, ũgakora mũndũ aheo tũbeca tũnini twa help akagũra gakũrwe ge kanini ka ngiri 3,500 ka mwera na kamwe ka njamba. Wĩikaikarĩte mĩeri 7 arakwĩra nĩ ciagĩire mahu, agakwĩra rĩu ona nĩ ĩraciarire, agathiĩ ũguo athiĩte na mbere. So you can start small. Na tũrĩa ũranjĩra investment yaku nĩ ta mbia cigana? Investment yakwa currently rĩ, icio ciĩna mahu na ciana na projects rĩngĩ ingĩ ciĩ kũu thĩinĩ
It's about tuge a million or so. Nĩmũkũnja mũrĩ 30s kana under 30s? Mũrĩ makainĩ rĩkũ? Personally I'm 30. So you're 30. Yeah. Nawe Muthoni? Wangari. Oh, sorry, Wangari. Na ndĩ hau 35. 35. Akiona nĩ kwaria tũraria na ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na maũndũ marĩa tũrakĩgweta ũhoro wĩgiĩ World Creative and Innovation Day. Nĩtũgũcoka tũke tũmorie matũmagĩra ng'enda atĩa hihi rĩrĩa we wokĩra no ũrumanire no ugire maũndũ ma kũhũra thirikari gũcambia hihi nao matũmagĩra intaneti atĩa harĩ kwararamia biacara ciao. MCA Fiona nĩ akenete mũno njĩra as a timely discussion na no ndĩkĩmorio no ũhoro wĩgiĩ COVID-19 tondũ igua mambĩrĩria biacara na harĩa 2016 2017 COVID nĩ yoka na maratwarana atĩa na mũndũ wanjũrie ka mbuku nacio nĩ irĩ thoko nĩ njũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmũcokeria Muthoni mũrĩ gwe kũrĩa mwena wa Gakanga mwena wa Kamĩanda tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya ino tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tũgĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ-inĩ Michael Njenga na hwainĩ Michael Njenga nĩ mũkũrũ mwenake mena professor thĩinĩ wa radio Inoro. Mũrĩmi ũrakia mwaki thĩinĩ wa YouTube hena Muthoni akũria kana kwĩna ndũnyũ Wangari ya mbũkũ tondũ ta rĩu nĩ he mũndũ watwendagĩria mbũkũ no ũgathĩnania mũno na ũgĩetha nyama tondũ wa mahĩndĩ rĩu ndĩroria mbũkũ igũragwo no maciumaga atĩa kiro ikinyagia mbia cigana kwĩna market ka gũtirĩ? Ingiuga kwĩna market mũno ya mbũkũ especially mahinda maya tũrĩ rĩrĩa andũ mararora kĩrĩa mararĩa tondũ merwo atĩ nĩ ndagĩtarĩ matikarĩe nyama rĩ hau nĩ ĩroneka tarĩ punishment nene mũno but ndagĩtarĩ nĩ arauga kwĩna indo iria ciĩtĩkĩrĩtio na mbũkũ nĩ among indo iria ũgĩtara ngũrwe ũgĩtara ngũkũ mbũkũ ĩ harĩa igũrũ ya almost zero cholesterol nĩ kuga atĩ eno ona ũngĩrĩa o mũthenya nĩ gũgũteithia tondũ nĩ gũkũhe the protein required yaku na bado ndĩgũkuongerera mathara ma maguta nake. Koguo mbũkũ ĩna market ke insist mbũkũ ĩna market niĩ ona ngĩingĩra inbox yakwa ndihotaga kũmeet demand ya andũ arĩa marenda mbũkũ tondũ challenge ĩrĩa ĩngĩ ngoragwo nayo nĩ how do I transport mbũkũ ĩno thĩnje but macio nĩ maũndũ tũrarora na tukona ũrĩa tũngĩhota gũkinyĩria andũ acio ona korwo me kũraihu no andũ a Nairobi nĩ moĩ nĩ ndĩmasupplyagĩra mbũkũ gwa kũigana ona nĩ kũigania itaraigania. Kĩndũ gĩa kerĩ mbũkũ no gũkorwo ĩrĩa rĩngĩ wakoranĩte nayo nĩ iria rĩngĩ ciria nĩ mbũkũ no menya nĩ yendete nĩ kũrũgaga igĩthiĩ ndĩthiaga ta mũndũ makinya merĩ koguo because of activity ya kũrũga na kũthika na gũthondeka marima no ihĩnje but ũngĩkorwo wĩ na ũrĩmi wa kĩrĩu no ũhote kũiga mbũkũ na ĩgĩe nyama nyingĩ mũno tondũ ndĩraiga maguta mbũkũ ona wona ĩndungu ona ĩrĩa ũrerwo ĩna 6 kilos ndĩrĩ maguta onayo ĩndungu ũguo tondũ mwĩrĩ wayo nĩ ũhotaga gũthondeka nyama ya kũigana koguo ndũkamake Mr. nĩ ndĩrĩ kũrehera nyama ya mbũkũ ĩrĩa kũrĩa na ũiganie nyama nĩ nyingĩ biũ. No ndinauga atĩ nĩ kũhũna itangĩhũna njugire nĩ gũthora tondũ nagata nyama ciĩna mahĩndĩ mũno Kevin ona nake nĩ arakiuga nĩ wenda mũno hena mũndũ ũrauga waihũra ta njũrĩria ngũrwe yakagĩrwo kĩũmba kĩhana atĩa cia kĩũria kĩu nĩ gĩaku? Okay, ngũrwe yakagĩrwo kĩũmba gĩthimindĩtwo thĩ gũkoroga ũgakoroga thĩ na ũgakĩslant ũgakĩinamia mwena ũmwe nĩkĩo drainage yume na mwena ũmwe na ũgatũra drainage
Arafu ngũrwe yendaga kĩndũ strong, ndũgakĩre kĩndũ gĩgũthiĩ ũkore nĩ kĩra ngũrwe ya gũtha nĩ kuma. Koguo tu advice-aga mũndũ no hũthĩre magoko marĩa maritũ kana ũhũthĩre mahiga. No floor mũno hũthĩra cemented floor. No ndũgekĩre smooth, you leave it, ũmĩtige rough. Mũndũ ahũthagĩra kavumbi nĩkĩo itikenje. Ndĩritũ ndĩna tũpiglet twa mĩeri 3 na tũtirĩ tũrakomia guoya. Thĩna angĩkorwo arĩ kĩ? Anga nĩ gathu kuma Rũkaragũ town Nyandarua. Mũthoni niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa, ndĩna broti na mbũkũ ĩmwe na twana tũtandatũ. Ngwĩka atĩa hote kũrera ndĩ moya? Ici no ciũria gũciria iria mũrakĩũrio nĩ arĩa maratwĩrorera. Okay, no nyambe njokie kĩu kĩa ũcio wa gũkomia guoya. Nake mũthoni ũcoke kĩu kĩngĩ. Ũngĩona tũkũrwe twarũgamie guoya mũno ũkoragwo nĩ twĩna mĩnyoo. Mũno waga kũdiwom, no mũhaka ũkadiwom ngũrwe ciaku ciĩ nini. Immediately ciarĩkia kuonga, twakinya 3 months ũbataire kũdiwom no tũhe booster. Ũhoro ũngĩ ũtũmaga ngũrwe ĩrũgamie kaguoya tũrĩ tũnini nĩ kwaga gũcihe irio iria ciĩna protein njega. Na mũno ũgakora cikarĩte kũndũ kũhehu, ngũrwe ĩyo ĩ kũndũ kũhehu. Rĩu ũgakora tũcokanĩrĩire hĩndĩ ciothe. No mũno kũrũgamia guoya kũrehagwo nĩ mĩnyoo. Koguo mũndũ ahũthagĩra ndawa ya kũruta mĩnyoo ĩtagwo Supermec, na wenda ĩyo nĩ ya kũdiwom, na wenda gũcihe multivitamin mũndũ ahũthagĩra boosters icio cia kũrĩ mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ akina Cataso, Butaso, Booster Life, icio ciothe nĩ types cia multivitamin, ũgacitheca. Nĩkĩo korwo nĩ kagire kĩndũ harĩa gakĩonga gakahota kũrecover kawinwo, tondũ kawinagwo karĩ ka mĩeri 2. Koguo korwo tũu twake nĩ twa mĩeri 3 nĩ tũrarũgamia guoya, mũno nĩ mĩnyoo na korwo ndatũigĩte handũ womu. Atĩ tũrengagwo makego nĩguo tũtikarũme nyina nyondo. Ngũrwe yakinya 3 days, care ya ngũrwe gũthiĩ atĩrĩrĩ, yaciarwo the 3rd day, yaciarwo mũthenya wa mbere ũtirimaga ikorwo na umbilical cord ndaihu, nĩ tũtinagia, ũgatinia, no ndũgũgĩtinia atĩ gĩothe gĩkonyo kĩu gĩtige kũhata thĩ tũtikagĩe infection, na ũkahũthĩra iodine ũkahaka kamũkonyo nĩkĩo kome. Haya, ũcio nĩ mũthenya wa mbere. Mũthenya wa gatatũ tũkripagwo magego na ũgatheca iron injection, nĩ tũthecagwo ya boost thakame. Arafu twakinya thikũ ya 21 ũgatũ castration kana ũtagwata na Gĩkũyũ kũhakũra tũtume tũrĩa ũtarenda kũiga. Koguo nĩ hakoragwo care. Koguo ũngĩaga gwĩka care na ũkacokera iron injection yo mũthenya ũcio wa thikũ 21st day. Koguo ũngĩaga gũtũmĩra, ũngĩaga kũhũthĩra those routine management nĩ ũkoraga ngũrwe mũndũ arĩithirie mwaka ũmwe ndĩrakũra, mĩaka 2 ũkorage ngũrwe yaku bado ĩrĩ othe. Itanoka kũrĩ we mũthoni wa Ngarĩ nĩ ũndũ wa mbũkũ mũthoni hena mũndũ ũroria kana no ũtũmĩre ndume ĩmwe gũ-serve sisters. Ndiũĩ kana ciĩtagwo sisters kana ndũngĩka inbreeding. He mahiũ mũndũ ndekaga inbreeding, na nĩkĩo ũraigua ngiuga nĩ tũkastrĩtaga. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ndume, no hena arĩa nyina. Haya, hathie atĩrĩrĩ, ĩno nĩ mwera wa ciara ciana. Sisters, nĩguo rauga no ũtũmĩre ndume gũ-serve arĩa nyina. Aca, ndũngĩ-serve sister na brother, na ndũngĩ-serve mwana na nyina kana mwana na ithe. Koguo ĩyo nĩ inbreeding, ndũbataire gwĩka inbreeding he ngũrwe. Koguo ciaciarwo cirĩ cia tũirĩtu na tũ females and males, mũndũ nĩ akastrĩtaga nĩkĩo ikahota kũreranĩrio ciothe hamwe cirĩ irathi farmers choice. Koguo ndume ũgetha another different lineage. Different lineage ndĩramini atĩrĩrĩ, ici ciothe they are from different lineage. Koguo wethe ndume kũndũ kũngĩ ĩrĩa gũka gũcabu ici na no ĩcabu nyina. Ya cabu nyina ciana iria ĩgaciara rĩu ndĩngĩcicabu tondũ nĩ ithe wake. Ũrĩtũraga ũgũraga ndume? Ndũgũtũra ũgũraga ndume. No ũmĩgũrĩre mothers. Mũndũ amĩdisposaga mũno. Ndume yaikara gwaku 1.5 ũbataire gũkorwo ũmĩdisposete. Ũrĩa twĩkaga nĩkĩo ũmenye ndũkũ inbreed tũhũthagĩra ear tags.
ndekire no blue ndamikira ear tags blue na ciana ici ciiritu ciayo ndimikire blue ndume ĩrĩa gũkorwo ina blue ndĩngĩcabu ici cia blue no ĩrĩa ya red no ĩcabu ici cia red koguo nĩ ũkũhota kũmaka kugaga atĩ yagĩke nĩ kũrũga thingo nĩ irogaga koguo ĩngĩroga by mistake nĩ gũthiĩ ne serve koguo bataire kũrigicĩria ndume na kiugo kĩega ndume ikaraga mũico biũ no kamĩrigicĩria ũndũ gũtĩ kĩndũ kĩngĩroga kũu thĩinĩ Wakari he mũndũ ũrauga atĩ ithimi cia nyũmba ya mbũkũ ndariganĩirwo ũrĩa twaciĩtaga yakagĩrwo atĩa gwakĩrwo igũrũ na gĩkĩrĩ kĩaga kĩa mbũkũ rĩ gĩkũnyita mbũkũ cigana kana gĩkũrĩithia mbũkũ ta cigana Tariu kiaga kiria ndĩrarĩithĩria icio ciakwa 42 rĩ nĩ kia 1 meter warie arafu ena ũraihu wa 2 meters tu hau kamwe kana ciothe 4 no mũhaka ũcikĩre cube ciacio cube ũgacoka ũkagayania level ina level 4 nginya igũrũ ngorofa na menya nĩ nyũmba ya futi 2 ti nyũmba ndaihu mũno koguo nĩ ta 2 cage ũraikia hau ũguo arafu na mwena ũyũ ũngĩ koguo nĩ ta nuthu mita tondũ mirango ĩrorete mwena ũyũ na arafu ũkathiũrũrũka ũguo ũkona mirango mwena ũcio ũngĩ mita tu no ũigĩte mbũkũ 40 nĩkĩo ndĩrauga ndĩ urban farmer no mũhaka menye ũrĩa ngũrĩma handũ hake na he mutumia wa ndigwa hau ukugaga onake nĩ arenda kũingĩrĩra muthoni ndĩ mutumia wa ndigwa ndĩ na broti ndĩ na mbũkũ ĩmwe twana tũthathatũ gwĩka atĩ ahote kũrera na akauga akĩrĩ moya kĩu nĩ kĩanjĩrĩrio kĩega kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ amenye ũrĩa mbũkũ yendaga nĩgetha ndĩgake gũkua mbũkũ rĩ amĩakĩre nyũmba njega tondũ mathugumo macio ona tondũ tũrauga no tũ harvest na tũhote kwendia rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mbũkũ ndĩendaga gũkomera mathugumo mayo nĩ acinaga ĩgacoka ĩgakua koguo make sure hau nĩ arora akorwo nĩ twana ndagoke kũ interfere natuo ndagoke gũtũnyita kana ũndũ ta ũcio akorwo ndĩrahota kwĩrutĩra manyoya mayo tondũ mbũkũ nĩ mũtumia mwega mũno rĩrĩa ĩ hakuhĩ gũciara twana yanjagia kwĩruta manyoya na kanua ĩgĩikagia harĩa ĩgathondeka nest harĩa ĩrĩ tondũ nĩ ĩramenya ndĩrĩ wilderness-inĩ ndĩkwĩhota kũrogota nyeki na indo ta icio ĩthondekere nest rĩu ĩgakĩnji-inĩ ĩrutaga manyoya mayo ĩgathondeka kona handũ wega rĩu nĩ tũmĩthondekagĩra ka box nĩgetha onayo ndĩgakinyange mbũkũ ici tondũ tũmbũkũ twĩ twana tũtikoragwo nginya na manyoya nĩ twa pink tũnyamũ ũtangĩenda nginya kuona tũhana tũbĩa no ĩngĩkinyanga tondũ thĩ nĩ mesh nĩ tũkuaga koguo nĩ wega gũthondekera ka box athiĩ tu ũguo enderete mbũkũ ciaranaga na ihenya mũno within 21 days ĩkoragwo ĩna ũrugarĩ na ĩgetia ndume ta njĩra atĩrĩrĩ atĩ mbũkũ ĩgĩkorwo ĩna ihu ũmĩcabu rĩngĩ atĩ ndĩngĩtĩkĩra gũkorwo kwĩ vita nene mũno ĩtigua atĩ no ciare maita mangĩ atĩ no ĩgĩe ihu ĩna ihu aca kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ ona rĩrĩa ũkũigua ikĩhũrana nĩ kuga mũtumia nĩ arĩkirie wĩra arenda ũmũrutĩre mũndũrũme ũcio kĩnji-inĩ yake tweragwo take back to do kana do to back nĩ ũbatiĩ gũtwara ĩrĩkũ nĩ female ũtware kwa njamba ũmĩtware thingira wa njamba no ti na mũtumia waigania mbũkũ ĩno ya njamba yageria kũmĩhaicĩrĩra ona no ĩmĩũrage ndĩendaga ona hanini yarĩkia kũigania yarĩkia nĩ ũguo rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya rĩu ũtwarĩte thĩinĩ wa YouTube nĩ maica makwa na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩguo ũkĩ-address tondũ tau maita maingĩ tũroraga na twanaria mũno haha na njenga tũkĩara mbeũ njĩthĩ mũmenyerere mũno maũndũ marĩa ũpostaga tondũ ona ũtanandĩkwo wĩra kana
ki andu maramba guthie kuona waragia atia ugaga atia riu no wega gukikwira riu tonda gukwira uria ungitumira ngenda cio kinyaneria hari kwararamia andu nywira wina no igwa aya marariria ngui mena mbuku mena ngurwe maundu hihi be ujire muno iteciragia no mathondeke indo riu YouTube channel to maita maingi kire gite kigeni atu nyonaga andu no mekirire interviews utaishi tu nacio we ni ke wekiraga thini wa YouTube channel na ta njira na tulio ha ujire YouTube yaku ati urametate Farmer on Fire andu maingire hau ma subscribe riu ni ke wekiraga na wahingũria YouTube channel ni guteithagia ndahingũrire tondu aratakwa ni mokaga magakora ni twainuka na matharu momuthi ni twainuka na managu momuthi na no twende gwika uria Wangari areka karati icio ciuma cina cama muno koguo nani no hande karati handu haria ndiraikara na korwo ndi tauni no riu magacoka makanjira atire Wangari no menya ithu tutirereirwo gicagi tawe turereirwo tauni mundu ahandaga thukuma atia mundu ahanda marenge atia ugakora nginya ni ureyuria okay koguo kwira mundu toi kuhanda matharu okay riu ugathie ukamuthondekera ka video kanini ndathondekagira arata kwa ka video kanini kauria ndirahanda matharu kauria ndirahanda spinach ngamatumira nigetha nao mamenye mundu ajagio mundu ethaga mbegu ici wathia agrovet mundu etagia kina na wone no tijega ugatiga eno mbegu ugucagura iria yandikitwo kambuni eno na maundu ta macio koguo tunyamu tu ndigutwa twajirie na before YouTube jaje gwiciria horo wa gwaka YouTube so thaici YouTube yakwa ikoragwo uria ndiratinda de mugunda ndina magamfuti thiini wa greenhouse ngeruta ria ngeka maundu makwa that's just it's a journey of tukirema na ciana tukirema ti uhoro ungi hau no urimi tu gutiri uhoro ungi kora ukiendelea cameraman asa ni na thimu yakwa ngauga tutitoke university umuthi nyanya ni ciario ni tu ndweke vinia makagia no nginya ngoro na kamera anga asa dikane 3D ka etagwa no ka kamera no thimu tu do you get market no onaga ndonyo kuma na YouTube you hanaga contact especially training cia kwa nyingi cia Zoom call tondu thaici no na andu matiraingira Nairobi na matirahota kuma no riu kuri andu mekuga Wangari ni ndenda nyonie kuthoma makuno riu ngahota guthondeka Zoom classes cia andu mekuingira na mamenye the basics cia kindu ta kurima makuno ngacoka ngamoruria mugunda twe o thimu-ini kamonia ino niyo nyumba iria tuhandagira ithondekagwo you know and gamonia the practical tips the YouTube channel in tari tukelinda makuno gamonia ino ni day 1 koguo ni kindu mundu angihota kurora none na thiagerie muci tanjira atirire tondu ndirakuona guku wina mbuku na kimitingo cia ni agucereire no gakiuga wiyo hindio classes icio cia Zoom ni kumarihia ni ngumarihia no icio tondu ndirarora numbers ndihagia mbeca nini koguo ni ukuona ta tuge ndirathomithia andu uhoro wa garlic how kuruta garlic clove nene how uria ingihota kugura mbegu itari na goro muno na bado succeed to indo tatu ugakora Zoom call imwe ndirarihia 500 ndirihagia mbeca nyingi tondu ndirarora mbegu njithi umakamba ugacoka kama he na riu woka gwakwa ujire ndirenda ufundithia mushroom farming hau ni 2,500 na ni ukona uria ndireka hau live ni nduko kana riu no tutigane haha njuke na uthomithie oro riu kana ni everyday tuyara demo ni uria andu angi mathomithagia ni nie na muritio wakwa mwe wa wira atiriri Muthoni we ni ukoragwo thiina wa ngenda ici cio kinyaniria ni ngoragwo YouTube channel nditaga Muthoni the Pig Farmer kuu ngithie no ukore uria tugwakira ngurwe no ukore uria tufithaga ngurwe no ukore horo ucio wa teeth clipping
muno ndaingirire ng'enda-inĩ nikio hote gukinyira arimi aria muno matindaga makiuria ciugo ciakagirwo atia ngoro eheagwo iria atia mirimu ino fulani yumaga ku koguo rimwe ni njoyaga topic game discuss ere ya guteithia murimi na still ni tukoragwo Facebook twitaga Jemu Pig Farm ni turi page Facebook no ko tuthia go post kiria turendia services iria tura offer okorwo ringi mundu ni arenda ku book ni mahura thimu makabook magoka training tariu ni undu wa covid uguo kuhinganitio amwe ni matwitaga micemanio ya Zoom no twike Zoom okorwo ni kundu mundu angihota gukinya amwe ni matwitaga migunda yao nikio tuone uria nao maraiga nguru ciao nikio tuone from their ground mugunda wao uri ohana nikio okorwo ni haha uraheaga irio nini okorwo handu ndiwomaga okorwo ngoro yaku nduheaga mai okorwo heaga mairio tugagu correct okorwo akire uru ciugo citindaga cire wet tugagu correct tugakuonia mundu inamagia ciugo no gatura drainage maundu tamacio he mwendo na tere ndune ni kuri ngurwe ndune etagwo Duroc ni kuri breeds ni nyingi cia ngurwe kuri Raj White kuri Red Race icio ni cia white kuri ngeetagwo Hampshire iyo koyo iri ya black na white kuri ngeetagwo Duroc ya brown kana blackish black in pure black ona rimi ingi moka makoria ka kuri ngurwe cia brown kai kuri ngurwe cia black riu ore twikaga ntugeragia kwetha superior breeds kumaja koguo mbegu icio ringi mundu ni atumanaga farmers choice ukaga na superior breeds nitunyitanaga turi arimi a ngurwe ina WhatsApp group mugetia ngurwe we go even far ahead gwetia ngurwe ta Zambia kuri ndi turetetie ngurwe Zambia nikio muone superior breeds koguo as we are after kuona superior breeds iri kurangaga ati ukamenya atiriri ngurwe no arera within 5 months ni gukuhe mbeca within 6 months ni gukuhe mbeca rather than kuiga ngurwe guikara nayo for a long time ikuhe weights nini na ndigukuhe mbeca nyingi koguo turageria gu cap time na weight ciko cigitwarana nere no wedo na pork center ni ndahingurite pork center Gikomba riu ni undu wa maundu maya covid na kiri andu no na matiguikara thi mari tatwere covid ihutitie murimi wa ngoro atia no still no uge umuthi ndira kwambiria mundu ngioka kwena covid wambiria 2016 riu no wira mundu arime ngoro thaici kindu kiria fani ihurite urimi wa ngoro atia covid muno etuhurite turi arimi na raw materials ici tuhuthagira ta imwe ni ciumaga bururi wa Uganda iria ingi ni ciumaga bururi wa Tanzania na riu uguo kuhinganitio ugakora indo imwe ni irakinya na bei ya iguru muno okorwo ni ta ngoro icio uri irariagwo uguo kuhinganitio ri ugakora demand ni amba ya thithi kidogo okorwo ni irio ici tuheaga ngurwe ugakora tondu suppliers a irio matire na enough raw materials ri mugachanganyicirwo mairio uguo nona mukenderio irio itari standard koguo covid ni to affectete muno ni hiking ya irio prices ni shutete na bei nene muno tene twaguraga irio 2021 thaici cithiete nginya 24 kwena andu mararemaga ngurwe matigite aingi muno tondu okorwo warutaga wira mukawa okorwo igite ringi irafu na wari murithia wa ngurwe nona riu kuria wonaga mbeca cia kuhe irio ri nona riu ni kuhinganie aya kuri andu angi mahuthagira mairio ma mikawa kuri ni kwahingirwo kuri angi marahuthagira mairio ma cukuru hindi no mwaka ucio mugima cukuru irahingitwo ona tha ici gutiri na arimi aingi a ngurwe no riu andu ni hindi maroka macokete tondu ni kurari na mathina maingi muno ugakora ngurwe iria ithia na nja ni kuri hindi itarathiaga ta last year riu gugakorwo kuhinganite nona riu na Kenya turi guoya Kenya turi kaguoya fulani waigwa ni kwahitana ugaga ndikwamba kuiga no current riu uri andu mararucire mawira na kiri andu ingi muno ni maroka tukamathomithia tukamakithiria ciugo na riu ni maranjia kuiga ringi
no thiri ya ngũrwe nĩ ũmenyerere ndaiga ngũrwe ici rĩ cirĩrĩaga kĩ nona ndaiga ngũrwe ici percentage ya kwa reproduction ya gũcikinyithia market ĩrĩ koragwo kĩ no rĩu ũngĩũka ũthome umenye production ũrĩa ũgũthi gũcut cost ya irio nĩ ũgũsucceed ngũrwe-inĩ ici tũgũikĩria na tũgĩcokereria nake Wangari nĩ gũtwĩra covid no ndageria kũrora covid ingĩhutania na ũrĩmi wa mbũkũ na ngui atĩa no ndageria kwĩyũria ndĩha tũgũikĩria tũgĩcokereria kahinda atarĩ haraya tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũthia na Wangari wa Kuria ningĩ mũthoni wa Karume mũthenya wa ũmũthĩ Wangari covid-19 ageria kũrora ũkĩhutĩria ũrĩmi wa ngũrwe na ũrĩmi wa ngui na mbũkũ covid nĩ kũhutĩtie hihi na mĩkana ĩrĩa ĩkuo nĩ ũndũ wa protocols iria ciĩkĩrwo nĩ ministry of ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩhutĩtie no ĩhutĩtie mwena ũrĩa on the positive side inyuĩ mwĩ Kajiado ithuĩ twĩ Kajiado no we ndũgirĩtio gũgĩũka Nairobi aca ndigirĩtio the thing kĩrĩa notizĩte with covid rĩ nĩ kũgĩte na arĩmi aingĩ koguo kwĩna training demand nyingĩ koguo nĩ ndĩrahota gwĩtĩrwo training tondũ rĩu andũ nĩ marona wĩra ũyũ wahota gũthira kana ndĩna more time available in my hands no nyanjie gwĩka ũndũ na kaburoti gakwa so igiuga for me it has been positive the other thing nĩ ngoretwo andũ nĩ matuĩkĩte aware mũno ũhoro wa diet na irio tondũ nĩ marona nyamũ ĩno ndĩrateithio nĩ ndawa ĩrateithio nĩ kĩrĩa ũrekĩra mwĩrĩ-inĩ waku koguo nĩ marenda kũgĩa na more control ya ũrĩa megũ produce irio mangĩhota kuga atĩ irio ici nĩ irio njega irenge rĩrĩ nĩmĩte wega na nĩmĩte na gĩthomo kĩrĩa bundithĩtio kũhota gwĩka ũguo koguo ũgakora andũ nĩ maroka mwena wa kwenda kwĩrĩmĩra irio ciao which in turn nĩ ndĩragĩa trainings nĩ ndĩrahota kwendia mabuku nĩ ndĩrahota kũgĩa na training hena training njĩkaga ya digital farmers tondũ arĩmi nĩguo kwĩna irio nyingĩ mũno thaa ici andũ ona ndĩraragia na mũrata wakwa akanjĩra nĩ ta Ngai ũrenda kũ make sure atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ kũrarĩra gũtirĩ mũndũ kwaga irio rĩu ũgakora arĩmi othe makoranĩte thoko bei ti njega nĩguo no bado no nĩ wega tũgĩcokeria Ngai ngatho tukauga at least gũtirĩ mũndũ thaa ici ũtarahota ku afford mboga gũtarahota ku afford basics ona korwo maũndũ nĩ moru mboga ndĩrakinyia igana kana ite ũrĩa ikinyagia so nĩ ndĩrahota nani kũnyitĩrĩra arĩmi mwena ũyũ ũngĩ na kũmateithia na digital skills nĩgetha makahota akorwo marĩ o mũgũnda kana gĩcagi how do they reach the necessary people tondũ andũ nĩguo nĩ marenda kũrĩa nĩ marenda indo ici nake mũrĩmi harĩa na indo ciake but ũrama connect atĩa no rĩu andũ othe matindaga thimũ-inĩ andũ othe matindaga Facebook andũ othe me mtandao-inĩ ũngĩmakinyĩra atĩa rĩu ngamabundithia digital marketing skills ũrĩa mekũ make sure nĩ maruta middleman nĩ mahota gũkinyĩra mũgũri directly ũngĩrora the world market ũrĩa rĩu ihana thĩinĩ wa arĩa mena thimũ kana arĩa marĩ thĩinĩ wa internet andũ birioni ta 5 na thĩinĩ wa internet nĩ andũ birioni 4 kũrĩ mũndũ mwĩthĩ ũngĩmwĩra abatiĩ gũtũmĩra internet atĩa tondũ rĩu nĩ ũrarora ta warora haha kũrĩ andũ tu mokĩraga rũcinĩ no kũruma arĩa angĩ na watũmĩra bundles na angĩ makĩaragia no ũgathurwo no ũtagathurwo na ndararũgama na kaũndũ gaka twĩraga njenga twĩraga andũ ethĩ na njenga atĩ rĩrĩa ũgetia wĩra handũ ona we nĩ njũĩ na mũndũ wa kũrĩma nĩ wambaga kũmũria kana arĩ thĩinĩ wa Facebook hihi kũrora mũndũ ũyũ eciragia atĩa ahana atĩa advice tondũ mũtikĩrĩ andũ akũrũ mũrĩ andũ ethĩ kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera mũndũ mwĩthĩ kĩrĩa postaga kĩrĩa waragia thĩinĩ wa ng'enda no gĩgũthũkĩrie karia
niguo uria ugire ukira show ĩyo ati internet never forgets niguo nima koguo post kindu kina value ona ukiendaga kwanja YouTube channel no wajie but we uria atiriri andu meguteithika atia guka nimeguka ringi nimegutheka nimekumenya uhoro wa ngurwe nimekumenya uhoro wa mbuku no muhaka ukorwo na value ndugatu post tu andu how undu tu wa gutisha andu kana undu tu wa gutuma andu angi maigue uru and then kindu gia keri ngira mundu to muhaka comment ni hakoragwo na kaundu thiine waku karenda ku react every time wona kaundu kara ate mundu ni iguaga ino comment ni ndorio kiuria giki to muhaka ni wega rimwe must you engage na ndora mari haha uthome comment utheke no reke hetuke to muhaka engage to muhaka ucoki how do you deal with the haters tarau ena mundu arigwo ni ati oroiga ati urithagia ngurwe urithagia ngui urithagia udiraga ati na andu acio meho na matiagaga nayo nita kumenya ati ni ureka undu mwega tondu otherwise ndungianyita attention yake kondo ramo intimidate na certain way dangiareact uguo koguo ukamenya uyu ri ni wira atari kana uyu ri ena ni okerire akora ni kurire na ni agia ndoro kwina undu uramuthumbura ukonainie nawe koguo wita influencer no muhako ukamenya gutigana maundu macio tondu ningi mukwanjia ucokaniria and then maundu macio me page ni yaku na nona ntoga internet ndiriganagirwo koguo ni horo ginya wa guthie no side box mundu uyu umurie mwarie personally one on one andu aingi ni kura moraga no aingi meugaga atiriri nilikuwa ninamaanisha no block to muhaka mu blog tondu ningi ni urenda ndurenda kewiri githiaga githiete gitamba ti andu uguthie ukora ni ariirie mundu ungi uri online na mwakora nake jamu-ini na ni akugutha tondu ena mathire koguo ni wega guthie ukinyihagia maundu maria moru urona thino koguo no uthie umwaririe side box umurie why did mbona ulicomment hivyo kuhusu picha yangu what is going on akakwira siku hata namaanisha hivyo nilikuwa namaanisha hivi ugakora rigino ni ukuire uru we dauma na uru so ni wega bado ku engage as much as kuri ari aku block na kuri ari akwariria muthoni ndaigwa mutari wa mathabu na no maraguteithia undu ma balance agatea na family enjoy mundu tondu na kionde muririe mundu ena muthuri ena ciana maundu ma mumaigananagia atia mothe na kitumi gya kugo tondu muradu exposed thiini wa ngenda thiini wa internet a family mena biacara maundu maya umaigananagia atia okay tariu ni ndi ciana nini uria ni njikaga ri family yakwa ndi apiaga handu social media ni tondu acio ni family uyu ni wira koguo ni separataga wira na family tariu ni ndi twana tunini kama getagwo James na kau kangi Hope ni njuni marona riu ukiuma nyumba iyo ri kuri mundu uri utigaga nyumba iyo thank you muno Ciro ni kundorera twana koguo ni menyaga atiriri wa separate family na social media ri rimwe ni ugwikira wahota gwikira bisha very innocently mukihatira ringi na ciana nguru nona no hari ukahita no ari kuruma no ari aria maundu maingi nona koguo ria ngeragia ku avoid ona riria ndiroya my YouTube channel andu amwe ni manjuragia niki waragia behind the camera ni ndimeraga twi haha wigwe advice ici ni ngurwe koguo maita maingi ngorago behind the camera so we thiini wa ngenda ni ngurwe ni thiini wa ngenda ni ngurwe na gwakira na kuheirio na guteithia arimi period macio mangi ma ati anga mukirire anga u anga eka atia asa teke na no ndona mwena twana ni ciana ciakwa tuli mana uma involve hari maundu murimi wa value
tondu the World Creative and Innovation Day ni twaitie muno biacara ke tutwike so ito ni muthenya wanyu ugrespond yatia maita maingi na tuonaga mukenda gutuonia riu twina uyu to kwina andu ma specialist of maundu ma rucio ni uteirwo kaundu tukwaritie hari tondu muri watumia niki kidrivaga jenda gwika uguo ati umuthe no akiuga no akiona mushikaji na ne sawa na kyo gacoka ukaririkani ona ndarari waku arari wang'ania rucio ugateo kana ugatea ugawatucokia as a woman na nyina ciana mutumia wa mundu muhuri wa biacara balance ibati ukorwo ni maundu mariku utagirire gwika kana weka ri we nawe ri wongithie macio ni kuri rimwe ni ndiroragira ng'enda-ini ukona andu amwe ni marathi to extreme mathi mukawa ni ekirire mathi anga ati wakonta keno maneno sagana maneno amona ni mathi ya kufoto etagwo ku photoshop ndirari Dubai na ndarari Dubai maheni riu okoro mwathomaga na mundu ucio ukona ni atwikire frustrated akona mundu uyu ari ndogo muthikirathi ni ndari mugi ni nduranimaga na eventually mundu uyu ona Dubai ona ndege ndo cihambagirwo ku andu matige gukuo ni gwe compare witikia riwe witikie uri ureka we mwenyewe na wike undu uri uramenya atiriri ni ndokira umuthe ndirenda gupost nguru ciakwa 5-4 uguo ciena mahu ndirenda gupost uria ngurwe ikiripagwo magego tiga gutinda ukirehe atiriri ni ndiraria kahana ciana tiga kurehe maundu maya ma ciana guku nguru-ini riu hau niho andu mokaga makamix we wendaga go separate maundu na uno tukugaga ati Facebook kana YouTube is faceless ani andu to tiga tu ni arumiriri riu gutinda ugiuka ukimera umuthi day down who are they nduriaga haters then you get up ugakorwo ukirire wina mood mwega ugakora mood ni uthukire ona rimwe ithu ni tupostaga nguru ukaigwa mundu from nowhere auga atiriri ngurwe ngikorwo igana uguo no ngitwiria ndari ari ma ngurwe ndari ona ngurwe ona ungimwikira uchunguzi mundu ucio na ti murimi wa ngurwe nona koguo social media ubataire ku balance atiriri ti undu wothe uri postaga mundu wothe arakenera na muno pig industry iri wiru muingi muno na ni njiraga nginya arimi moka mugunda tiga gukorwo na wiru woka wanjuria kiria ndirahe ngurwe ciakwa reke ngwirema utige gutinda ukindwara uu okorwo woka unjuria atiriri ingihota gwika atia nikio ngurwe ino yakwa inore ngwirage ma okorwo woka kugura kindu tariu ithu turiganitie na muthuri wetagwo Gitau wa Murang'a address en Kabro akoragwo murimo uri ungi nie ndungiuka gwakwa ngunuhe tondire kindu na ndiramenye nakio nona onake no murithia wa ngurwe mwirire umwire atiriri thie murimo uria wa uri ungi witu ni ukuona ki ni ukuona ngurwe koguo arimi matige wiru ndugunaga tondu riri nie ndarithia ri nie ngathi nyendie kivyangu we warithia ri ugathi wendie kivyangu koguo guka kunjira ati ndithie na ka formula ka feeds ina ringerie gu cut cost ti andu ingi metikagira kuheana ona ngirora social media mundu aumiraga kauga ati ndeithia ina formula ya irio hote gu cut cost ugakora gutire mundu urenda gukuhe koguo ugihutumira social media ri mitumire no ria kwagirire utige balance ti guka gwikira haha ati murari swimming na muthuri na ni maundu ma ngurwe nona arafu kurehe maundu maku wahika umuthi ni wekira rucio wateo ni wekira nona koguo korwo ndwa postete kindu ona ki gutie mundu ungi amenyire no ringi andu itura tumicucucu twa itura koguo ni ngira andu atiriri muno yuthi mwathi kuria mwathi out macio ni manyu uka kwira andu ri arafu mahingicana ri muri hau mukiuga ni cyberbullying aganiki na niwe witwarire ha mwathi ruracio ni wikirire maundu mamwe geria kumaiga mariki private life ugo ni gwingi advice you Wangari wakuria advice yako
itondo tugukiaragia na Kamauru chini no ge comment on gukire na family na kio na wegane ati mukire thĩinĩ wa family uhoro wa kauni go comment mihaka nĩ ĩrĩkũ ndia kwĩra rĩu haha ta rĩu ngĩtonya haha rĩ nĩ ũkĩona ũrĩa andũ marakiuga ko identify muthomithia wa maheni ta rĩu tuoneka haha ũkaigua andũ othe maruganĩka atĩ othe nĩ atarani no amacokera na thutha ũkaigua ai ũcio rĩrĩa twamwonire mũico enjaga kĩoro ati na ũru harĩ maũndũ maya rĩ ndĩmenya mũndũ ũkũndara wega atĩa ũhoro ũyũ waku ũhoro ũcio wa ngũrwe ũhoro ũyũ waku wa kũrĩma makunũ na kĩ ngũmenya mũndũ mwega atĩa na mũno mũno thĩinĩ wa ng'enda ngũmenya atĩa tondũ kwĩna andũ gwatuĩka kwĩna andũ a maheni mũno they are all over. Kĩu nĩ kĩũria kĩega na nyambe njokia kĩa mbere ya social media harĩa njũĩ rĩ yes kwĩ maũndũ moru in this world nita kuga there is crime ũngiumĩra Nairobi there is a higher opportunity ya crime ya kũiywo thimũ than ũngĩikarire mũciĩ no na ndũngiuga ndũkumĩra na ũrĩa tu waumĩra waumĩra rĩ ũkorwo wĩ chonjo ũkorwo maitho nĩ maramenya moko maya mothe no maingĩre mũhuko anytime so kĩrĩa ingiuga rĩ andũ makoragwo monete nĩ ta family within the social media space ugakorwa wina very close people interactaga now almost faceless. Every day even if they are faceless and you know their story as well. You understand? Yes, Dorera the entire 7 billion. No, you kind of have a community because you literally spend like 90% ya muthenya. Adona magatoro Facebook. Mematato in Facebook. Nekuga you are spending a significant amount of time. Ukero ore ono spendaga na brother yako. Nigo korona ona mtandao inyoyo wena group cia family, wena WhatsApp cia family. Nona. So in a way ni uraigwa you belong to this space and you can share joy yaku na andũ aya. Nona riu ugashare. Ti ate mundu ashareaga akimenyaga ni guguthuka. Mundu ashareaga tondu ni aramenya hari andu haha. Even though no guthie south but 90% de mundu agwitikia the glass is half full not half empty. That kuri andu mekugenerera na niguo kuri aria megukenerera. So they are sharing. And we are social beings. Tondu ringi urutagira wira mucii ringi nduthiaga wabici nduri na community ya workmates but ungiriri nona ndungigia na desire yo muno ya gushare kana undu tocio so bado uka understand mena yothe na ringi nona tani ni magana ciana ciakwa ona mtandaoni tondu I'm trying to inspire people to take ciana ciao away from camera away from screen tondu thaici ciana ni higite cukuru na iratinda TV ni tablet thimũ-inĩ but mona kĩhĩ gĩakwa na nĩ gĩa taũni nĩ gĩthiaga cukuru wega nĩ andũ a taũni aya nĩ mahana andũ a taũni no nĩ arahota gũthiĩ gwetharia na akeroria ũyũ nĩguo mwega nĩ nyina ũyũ ti mwega na agathiĩ akahe mbũkũ ciake for that 1 hour rĩ nona ndauma thimũ-inĩ so I'm also trying to inspire. There is a bigger reason ti gwĩtĩa ndĩrageria gwĩtĩa no ndũrehaga mzee ha aca mzee aca ucio anadenda wohoro no ũrĩmi muthe ndũkũgana na community aca ucio nĩ wakwa kuri andu aria itoto ndaigua o mundu ni agithomete muthoni uga system itu ya githomo ni fatie ko ni kurudi maundu ta maya tondu we ugata wathomeire mathabu wathomeire art business githomo gitu kibatie kuigwa atia tondu no ona riu we mathabu ni jone maragiguteithia ri uka-create hena mathabu mamwe ndaririkana gari chemistry organic chemistry to ndamona ndio tamurathomire thutha witu
mwende uragia ituteithagia naki ngiurio roguo maundu mamwe hi system never ti ukoro include maundu mamwe ta maya maria marateithia usable skills ni muno ri tariu ni gukaga clients magoka na ciana guthoma mugunda ringi ni magukora gukuritio avocado ukona mwana ucio atuika excited kuona avocado muti iguru na tikana kanini ni mwana wa 10 years kogwo rimwe ni wonaga atiriri maundu maya ni mabatarire ku include go mathukuru-ini okorwo ni thukuru ri magakorwo na plants ici magakorwo mahandite plants ta icio magakorwo maigite mbuku ta icio ngurwe ta icio tondu muno ni nyonaga ciana nyingi ona nginya ti ciana amwe ni amarika maitu matire mahutia icembe matire maingira migunda kogwo ni nyonaga okorwo uhoro ucio ni warehirwo cukuru-ini ri kuma mundu aingira cukuru thikũ ici ciĩtagwo playing groups ri mwana ucio akonia kuhanda mboco akonia kurera kabuku akamenya uria gaciaraga kogwo mundu ucio ni agukorwo ari prepared kogwo ona angigathi na kuja mawira mage ni akuona ni ngucoka guthoma uhoro wa mbuku uhoro wa ngurwe no hande materere no hande nyanya tondu ni athomithirio cukuru ndirikana atwe cukuru ithwe ni twathomithagio nginya gutuma nguo 4K club kwari 4K club ni twa home science tukathomithio back stitches sijui na hemmings no ngona demo korona ndiralirika twathomithagio indo ta icio art and crafts kunyitithania tofauti twa joints maundu macio ni kuri andu ingi muno magunikire namo no riu thikũ ici gutikoragwo ndigwiciane gukorwo maundu ta macio na muno ni Kevin atino kinya tukorwo tugitiriha ciugo ciaku cia mwisho hihi wonekaga atia hari mundu ungienda ukimenya mundu ungienda kunyona no visit my YouTube channel Muthoni the Pig Farmer namba ya thimu ungienda kuhurira no uhurire na namba eno 0759333242 iyo ni ukunyona nayo na wenda kunyona Facebook no uthie Jemu Pig Farm ni ugukora uria twikaga wenda kujerera na ujerereke no wenda tucere mugunda waku no ngucerere no mundu oke ohoro wa ngurwe na ndimonie nginya thumu ucio uria ni tuhandaga matunda na kukianda firifiri ndakarehe nyugunyugu ingi ti siasa ti maundu mangi kurima gutheri ni nyendaga tukahana disclaimer tondu wa matukauge ni to expose ageni aitu nawe Wangari wakuria hihi tugithi gutiriha uria ungikira aria marakwirorera muthenya na kuria igwa miti ngandu ni maragwita uri matongoria tugitiriha na andu mange kuruta acio ni andu akwa ni nyendete andu a Nyahururu ingiuga tugerie kurima kuhingura maitho rimwe ndonaga ta hari ori hangikura kindu ona korwo wina balcony no hakure kindu undu ni kwanjia undu ni kugeria ndi ngoragwo nginya na tiri ndumagira andu gakorania tinia bucket akanjira Wangari ndumireire bere ya tiri nime haria ndi town no ndugo gitoke kiendia ena ni compost titeri tu ni compost kogwo ndio kigite urenda kwendia tiri wa Ngai ni tiri muthondekere na the fact that I'm selling convenience tiate ndangihota guthi gwikate riu kogwo turime twaje kuhingura meciria maitu na tuone uria tungi engage ourselves ona ciana citu mashukuru ni teka nginya farm visits wenda weka kothi hau niho specializaga nayo ni ndi mwalimu wa ukulima ifuku riho ni ngiri jetha hai namba yakwa ya thimu 0721 444 655 Farmer on Fire YouTube muthi hau mu subscribe muone maundu maya kwina video more than 100 jona no gicihe nani uria ngeka nacio ndukanjuri twacokia ngatho tumana Wangari wakuria ni murimi wa maundu maciago agweta makuno mbuku ngui auga ina neith kugwa either ni 50 by 100 na agakombora kundu kungi na ni mbeu njithi
na no igwa makire nginya thiini wa ng'enda na no maikwira maundu matukwiraga hana njenga ati ng'enda cio kinyaniria ni wega ucihuthire uria kwagiriire na ningituma na Muthoni Karume nake we area yake ya specialist ne ngurwe oro wa ciugo oro wigi breeders ni otukiuma nao muthenya wa the World Creativity and Innovation Day muthenya wa mothe uri muthenya wa gatatu uria tukoragwo tugikenera Nyarari cito itanathie kuri Ken wa kuraya tutirihaga na ithagu menda ko ndakura hwaine mukoro muna Michael Jenga na Professor Ngojoroge kumatha inya nginya thaa thita cia utuku thiini wa radio Inoro mwena uria ungi kiugo kia mwathani Petero wa mbere 5:6 na 7 tugitiriha Petro wa mbere 5:6 na 7 eroga ni undu ucio mwenyihagiei mutongoretio ni hinya wa Ngai niguo amutugagirie hindi iria yagirire yakinya rekagiriria Ngai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni amurumboyagia tukuthi mwena uria ungi na muthenya wa rucio ndamenyithio ni Jenga ni mugakorwo mwe nake na mukirora uhoro wigi ugima wa mwire muthenya wa rucio Ken wa kuraya ari studio A na Ken wa kuraderwo ni murimi wa ngano na ni murimi wa barathi na ni murimi wa Ken wa kuraya karibu sana. Asante sana. Wakigwa nenge koi mundu witu ndaigwa ni wewe na utuiria wiho ndo weciragia ndikoi. Thank you. Waihora niguru magirira maundu macio mothe mukwaragia na uhuthiri wa social media makiria mundu kwihurira ndebere ria aguraga kari kana gakuo keru na ndakenio ni iritu acio atumia acio ni ndaigwa ni mauga hau nigukorwo magitutariria uhoro wa urimi na nigumacaria nigetha tukimenya urimi wegega na ndio kiona ni wena thira wakwa ni ndamenya ndi tutigukionana no nginya ogena ihinda rega thengio ni njui niguo enda gutumenyithia mohoro thengio muno Ken wa kuraya. Asanti. Na muthenya wa muthi mutongoria wa igoti ria gucokia cira riko ni yoikaine ta Court of Appeal mundu gwetwo William Ouko umuthi ni we mbere-ini ya commission ya motungata magoti JSC akihungwo iguru ria wagiriru wake hari kuyuria ithenya ria mucirithania munene guku bururi-ini na mucirithania Ouko ambiririe kuruta wira wa magoti-ini mwaka-ini wa 1987 na ari na ukuru wa miaka 50 na ni akoretwo akiruta wira ucio koguo nitakuga ati ni ohegereire wira ucio wa magoti miaka 34 na ni akigirie kuria judiciary mwaka-ini wa 1987 reke twambe tuthie kuria rahungirwo tuthikiririe rohanini go back to the magistrates court irrespective of the offenses and they are having those sentences reviewed. So who can you blame? No, that's that. So, actually, the fact is, Supreme Court meant. So, who are you blaming for that particular mess? Who are you blaming? Because people are entitled to go to court anywhere. I don't want to blame anybody. I want us to get a solution to the problem. Okay. Now, there is another case, again, which. This case of Kalpana Rawal and others, JSC versus Kalpana Rawal. And again, it's one of the decisions you gave, and this was a 5-judge bench. All the judges gave separate decisions, I believe because of the magnitude and the importance of the decision regarding the right of appeal. The Supreme Court has now come up with another right of appeal, and I take this from my colleague, restlessness of jurisdiction. It is called restlessness, and I call it residual jurisdiction, coming from Newton and the cases. So, what is this residual jurisdiction? In relation to Newton? In relation, actually, let me take in this case, you are very clear, and this is what I always understood, that a right of appeal can only be conferred by the Constitution or the law. Yes. That's what the court was saying here. And in light of Section 163, the right of appeal to Supreme Court on constitutional issues, it meant that in fact there was a right of appeal to the Court of Appeal.
Am I right? You're right. That was the law. But there is another residual jurisdiction that has come up that says, and this is says, if there is an error so grave, the court must be able to intervene. That is the neutral jurisprudence. Are we on the same line? Yes. Yes. So what is the problem with that kind of decision? What do you see going ahead where you sit? We've already talked about the problems in Murwa Chetu, in the other cases. Now let us look at this residual jurisdiction problem. Lord, I think I said at the beginning that there are many issues being raised about decisions of the Supreme Court. And I said also that the Supreme Court has been giving us, in many cases, the ones that they're being criticized are isolated. By and large, we've been getting guidance from the Supreme Court. Hamana's Koinange investment defines the jurisdiction of the Supreme Court. And now, from what people are saying, there seems to be some mix-up, that the door seems to be opening. Yet in the Koinange investment, the Supreme Court said that there's a sieving mechanism, just the way you sieve tea. Tea leaves remain in the sieve, and only pure tea goes into the cup. That this mechanism ought to be strictly followed. But again, there's been talk that the door is opening wide and wide. And that brings me to what I said earlier, a time for us as a court to take all these things with our stride, sit together as judges, get all these areas where we are being accused, wrongly or rightly, that we have overreached. Let us reflect. Let us get scholars to look at these areas that you are identifying and tell us, this is the road, you have left the track. It is only through that that courts grow. And for me, it is all very well. If you criticize the court where I work, just show me the instances and we will look at it. It makes us wake up that there are people there who are watching us. The Supreme Court is so important to this nation that we must, as judges in that court, take these criticisms seriously, because institutions are run down when they bury their heads in the sand. We need to take criticisms positively and address them. Okay. There is a case, one of the major cases you'll be dealing with are election petitions. You are aware of the decision in Martha Karua. You know the history of the Martha Karua case from the High Court, Court of Appeal, Supreme Court, High Court again. You know the history. You also know that it went to the East Africa Court of Justice. And the East Africa Court of Justice said something. It awarded Honorable Martha Karua damages for infraction of the Constitution. One of the commentators, again, I like reading criticism or comments, is called Caxton Higata. He calls this a legal brawl between the East Africa Court and the Supreme Court. As a Chief Justice and President of that court, is this something that would concern you, that people have to go outside
the country for relief against what the Supreme Court itself has done, and how would you propose to deal with that kind of situation? The timelines of election disputes. I sat in the initial one, in the Martha Karua one. We had hardly 4 days to the end of 6 months, I think so. In fact, I sat with my brother, Commissioner Warsame, and Judge Musinga, and we debated, is it worth taking back when they have 4 days? Where is time to be able to call evidence? But we said that is for that court to decide. We do our bit and send it back. And so it has rolled across the borders of this country and back. So again, without casting any aspersions, again, really just to review all these things. If it's the law, we are able to recommend what laws need to be amended or made. But the beginning is to reflect. So what is your reflection on this particular case? Reflection will have to be collective. No. Now you're the Chief Justice, you're concerned because it would undermine the position of the Supreme Court if every litigant kept, when they leave your court, they go to East Africa Court and they are awarded damages. You can imagine what that does to the credibility of your court. So there must be something you can think about and you tell us that when I'm Chief Justice, this is what I would do. Obviously, the credibility of the court suffers when people have to leave Kenya to go and seek redress outside Kenya. I really do not want to say more than I've said regarding the Supreme Court and what I will do when I get there, if you give me the chance, will to ensure that this does not happen, because we will have collectively to agree on how to deal with this situation. Okay. Now, there is a doctrine called the political question doctrine in terms of constitutional adjudication. Can you just briefly explain to us what it means and where it finds its place in the Constitution, if it does, and where it finds its place? The political question doctrine. Sorry to ask, is it something to do with justiciability? Yes, sometimes referred to as justiciability or the political question. The court saying, this is a political question, we will not deal with it. Right. So does it find its place in the Constitution, or what is the basis for the court saying that this is a political question? I can't right away think of the provision in the Constitution, but there are disputes that are better resolved through political mechanisms. I know long time there would be issues of nominations by political parties, violations of rules and constitutions of political parties that the courts would be very reluctant to address. So I can't recall exactly what provision it is at the moment. So is it an issue of, again, on the same point, is it an issue of jurisdiction or is it an issue of avoidance? I think it is avoidance, because avoidance is to avoid flogging the Constitution too much. To avoid is to
return certain matters to where they belong. And so I think this is one of those instances where avoidance can be used. Okay. My last question, which we've asked all candidates. The court which you preside is the one, I believe, that has suffered most because of the 11 judges. In fact, one of your key, what I would say, limiting factors to your success. You have been successful, and for example, you have 67%, satisfaction amongst the public. But what is holding you back is those 11 judges, isn't it? Yes. Chief Justice Ouko, what is your solution to that issue? Very true. My court has actually felt the brunt of this. When I joined the court, we were 20. No, sorry. When I joined the court, we were 27. Shy, the 3 judges shy to the complement under the Constitution. 27. And work was smooth. We didn't have to sit the way we are sitting now. And with time, this number has been dwindling. Judges have retired. A judge has died. And so we are 15. 15, if you take away myself, if you take away my Lord, Commissioner Warsame, if you take away the Director, Mr. Justice Ntoinoti at JTI, you have 12. That's a court that we sit 3. So 12 would translate to 4 judges. 4 judges dealing with appeals from nearly 200 judges from the courts below. And so we felt the weight because of this. And so when I talk about what we've gone through, it is really from my heart. There ought to be a way out. And for me, if you graciously give me the opportunity, I'll come back to you. I'll come back to the commission. This is where it all started. To retrace our steps, to find out where the rain started beating us, to find out, as it is now, I can't tell exactly where the stalemate is, but I know there are cases. I don't know the nature of those cases, apart from what we read in the papers. So I'll come back. Ucio ni Jaji William Ouko mbere ya JSC akire gucokia ciuria onekana hihi ni ukiheo kanya kau ga gutungata ta mucirithania munene guku bururi ntuguthi na mbere na kumenyithia maria meguthi na mbere na kwiyumiria ririkana no kuri angi matigarite gukorwo mbere ya kamiti yo mundu gwitwo Moni Wekesa na Aris Jepkoech na gukorwo mbere ya JSC kana commission ino iguthie na mbere ginya mweri 23 o mweri yo ko ni tugukorwo hihi o muthenya to kumenyithia uria kuraikara kembe ugitithia thayo to beto humukero hanini to gucamania na mutaburuko-ini wa thaa 7 ita okeno akuraya.